kungi naguo gutiraura hi thamaki nacio citwaranaga atia na ucenjio ucio wa riera thamaki o thamaki muthemba wayo ri ta riu thamaki muthemba wa trout yendaga kuria kirima-ini gia Kirinyaga kundu kuhehu muno mai mari degree kuma 14 thamaki ire twinayo ni thamaki muthemba wa tilapia ibataraga urugari thamaki ire ingi twinayo ni muthemba wa catfish onayo yendaga urugari niguo na guikaraga cikiroragirwo mai mayari hi ucenjagia thutha wa kahinda kaigana atia mai maya ma thamaki mendaga muno refilling tondu tutikire hakuhi na rui ati ni tukuhota kunyitithania demu citu na rui mathie magicokaga rui thamaki ya tilapia ndendete mai fresh muno thamaki ya trout niyo yendete mai fresh pure thamaki ya catfish onayo ndendete mai ati fresh muno koguo mai maitu twikaga refilling like daily refilling niguo na tulio hau gathogo ni wega tutaririe mwiroreri uria uratwirorera hihi capacity ya thamaki nayo ikoragwo ikirorwo na njira iriku gwakinya ni uhoro wigie riria ukwenda kuiga thamaki kana riria ukuga ni kwambiriria thamaki ri ukwambiriria atia tondu njigua makiuga atiriri ndugekire kwi maitaga monosex kwi njigua makiuga icio ni ndukanie hathiaga atia monosex ni ta kuga tukitariria mwiroreri witu tondu no arigwo ni kiki turathie kugweta uhoro wakio ni itha uige ndume theri kana kiketheri kana iria ungikihuthira rugenge uge ciothe ri ni hihinye koguo ni iraikarania iteguciarana na kuri andu mendete guthie njira ya monosex tondu wathie monosex ni ukunorithia na ihenya na nenehe na ihenya iteguciarana tondu iria iraciarana andu amarathie mwena wa iria iraciarana ni mundu urenda guthie kwendia mbegu ta ithie twi monosex tondu tutirenda guciarithia mbegu turenda kwendia o thamaki ya gimara tukamiendia tugathie thoko niguo na hi kwindi ukoraga thamaki icio ni undu wa gukorwo maybe na ngwana korwo na thamaki iria cingiciarana wakora capacity ni ingihire muno ithuĩ tutire twakwa tũrĩithĩtie thamaki iraciarana tondu ithabu rĩu nĩ rĩhĩngĩcaga andũ mũno tondu rĩrĩa twambĩrĩria gũciarana ũguo rĩ ithia iciaranĩte generation ĩmwe gũciarithana ũgakora iraciarana thamaki ĩno na nyina na mwarĩ wa nyina ũguo igathiĩ iciaranĩte ũguo tũkambĩrĩria kuma tũthamaki tũnini koguo ĩyo no thũ ĩngĩ ya thamaki no ũngĩ ũrenda kũingĩra thamaki-inĩ mũno niguo thoko ya thamaki nayo ihana atia thiini wa bururi witu Kenya na muno thoko iria inyuĩ rĩu mugitegemea thoko ya thamaki nĩ njarie nĩ tuge ũguo urabatara umenyane na arĩi a thamaki nĩ ĩrarĩo mũno bũrũri-inĩ witũ ndagĩtarĩ nĩ arauga tũrĩe white meat koguo rĩrĩa ũratara white meat nĩ ũratara kagũkũ nĩ ũratara thamaki arĩ ithabu-inĩ rĩu koguo thoko ya thamaki ĩ sawa niguo na ngwenda tugwete atiriri mai kana urimi waku wa matunda maria ukoretwo ukirima guku ni hari undu manyitanite no urimi wa thamaki faida nene muno wayo ri ni ati mai mariria ndui thamaki no iragithie kioro kiayo ku thiini wa mai macio cokio moe mena nutrients icire iguru muno uhurire muti uria wa mukorofia koguo muti uria ukagia na maciaro muno niguo na mwena-ini wa feeding riria tugufeed thamaki ndona wa twathi gufeed wa njira hena ici tufurugu tu tupereti tufana tufurugu tu na hena iria ingi nacio cihana tuthamaki icio ri ino pellets tumiheaga tilapia niguo tondu tilapia ti ndei ya nyama nayo catfish no nginya umitukanirie na kindu gitari ota nyama nitakuga ni ukumihe tuthamaki turia tunini twitagwo oconga ri oconga ni waste iria ya kiria gicungitwo kuma omena karia gaceke muno karia kanini muno ri gokaga kaheo catfish no kamitukaniria na pellets thank you so much na nigetha riu tugikirie tuthie break urithia wa thamaki riu uyu turario horo wa fish pond na wa iratathi na Athens ungiringithania naho hahana atia tondu ikora angi nao marithĩirie hatire iratathi mundu arithĩirie tĩri-inĩ muno kwanja thamaki ya catfish ngwiciria muno kiria kimateithagia kana kiria kingituma kugia na utiganu ri girigiri ri ni kundu kũmũ muno kundu kũmũ wega ni semi arid mai ungi maigire atĩri iguru no mekunyuo koguo ithuĩ tutire na njĩra ĩngĩ no nginya tugere njĩra-inĩ ĩrĩkũ no nginya tugere njĩra-inĩ ya iratathi ni kwiragwo catfish ndihotaga guciarĩra muno iratathi-inĩ ni ihotaga guciarĩra kundu kwina matoro na kundu kwina mahuti na ithuĩ catfish itũ tutire na iyo ya guciara twina monosex niguo nyitirira hau mwirori au turagweterwo horo wigi uria thamaki
yagirwo korwo ikirerwo na ningi ona iria cigiciaragira wega kuria matoro-ini na iria cikoragwo cikirererwo maratathi-ini ta maya nimo twitaga dam liners niho tukwamba guikiria no tugicokereria ni rĩrĩa tuingire kuria matunda-ini ihinda-ini rĩrĩ tũrĩ nĩrĩo matunda ũkoraga nĩ hindi marenda kwĩruruhĩra kũrĩ hindi marekĩra nĩ hindi marathi na mbere no kĩndũ kĩrĩa gĩa bata nĩ gũkuonia atĩ ona arĩa makoragwo kũndũ gwĩtagwo semi arid areas kũndũ kwarĩte atĩ ona inyuĩ no mũhote gũkorwo mũkĩrĩma okorwo nĩ thamaki ta ũrĩmi wa thamaki ũrĩmi wa matunda na mũkorwo mũkĩhũnia bũrũri ona inyuĩ enyewe mũkorwo mũkĩhũnia nĩ tũracoka thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu. Listen up. Colgate is on a mission. It's kind of a big thing. Colgate Herbal uses traditional nature's herbs and combines it with Colgate Science for healthy gums and strong teeth. New Colgate Herbal with Salt combines traditional nature's herbs with a pinch of salt and Colgate Science. A natural recipe for strong teeth and healthy gums. Mahali kwa boka walimwe na nwangu mwiraga alo ndetere kawaida ai tako kwenge tiga ikithie njenga akora tika bakara tigo thoni cio hekare Ngimana samba siende kabagara. Aria moe ni moe ate kabagara ya ngimana cabaci ni ciehotanĩire. Ngima ya kabagara murioma nayo cabati cabaci guthakara ngima nayo omera sere bila kabagara sio sere. Nduka-inĩ ndũgetie mũtu etia kabagara. Mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro thaa 3. Boniface Kariuki ũrĩa warathirwo nĩ borithi mũciĩ-inĩ wa Nairobi nĩ akuĩte. DCI Mohamed Amin kuga maikĩtie andũ 400 ngono magĩkuruhanio na mĩrũrũngano. Na tumeambia polisi mtu yoyote mwenye atakaribia police station piga yeye risasi. Atongoria Kithure Kindiki na Kipchumba Murkomen gũkuruhanio na wagarari wa ihoto cia ũmũndũ. Ũngĩenda mũgũnda mwega wĩ hakuhĩ na taũni ũkakwa Mawega Company Limited. Ũngĩenda mũgũnda ũtarĩ na cira ũkakwa Mawega Company Limited. Ũngĩenda mũgũnda wĩna ready title deed nĩ Mawega. Ũngĩenda handũ ũkoroka gwa karucio nĩ Mawega. handũ hena security na thukuru nĩ Mawega. Kanitha na thibitarĩ nĩ Mawega. Njĩtagwo Ndonga mũrũgamĩrĩri Mawega Company Limited. Na ithuĩ tũrutaga andũ kombori-inĩ tũkamatua komborithania. Njĩtagwo Njenga Director Mawega Company Limited na ithuĩ twendagia mĩgũnda ĩrĩa hakuhĩ na mataũni. Ũguo wenda mũgũnda gũrana Mawega Company Limited. 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Toria kwa ni Margaret Karia, the member wa Maridadi Investment Cooperative. Kutonya Maridadi kanderiwe ni one of my nieces about it. Na ndona ni antwaega kuthithĩria investment. Ngwĩci yakwa iranditaga nĩcia gwaka na kulima. Nimbonete ukiumba kubanga mantu jau yothe na yakabangika. Mtu kwenda kutonya Maridadi Investment Cooperative ndenda kumwencourage. Maridadi mtona baina orongo na ni antwaega kuthithĩria investment. Utuiguite miaka mĩingĩ no kaigua andũ makiruta wĩira onawe tucerere uke wĩigithie na ithuĩ kana ũtũhũrĩre namba ya thimũ 0709 888 222. Rora thimu wona location iyo ukange na ihenya kari ke kiuru we nako ni riu nigukwira thutha-ini no riu amba uke ukauhonokie urathi atia ndunjire nigukwira thutha-ini
twambĩrĩria na gũkorwo tũkĩrũthĩrĩria hihi thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩkĩ mbũri iria tũrakorwo tũkĩona ciĩ thutha witũ nĩgetha tũhote kũmenya atĩrĩrĩ hihi mbũri ici nacio cikorota kũrĩithio na njĩra ĩrĩkũ na ningĩ tũhote kũmenya mũgũnda ũyũ ngũirie wĩ maũndũ maingĩ mũno kumania na ũhoro wĩgiĩ ũrĩithia wa kĩndũ gĩgwĩtwo thamaki na ithuĩ acio rĩu nĩtwaingĩra mbũri-inĩ na nĩngwĩria ũhoro wa matunda na ona nĩnjũĩ kũrĩ ona indo ingĩ Bwana Gathoko tũgwete ũhoro wĩgiĩ mbũri ici ũhoro wĩgiĩ mbũri twĩna mbũri mũthemba wa mbũri ya iria yes yani ũcio nĩ mũthemba wa mũgoma nĩguo na twĩna mũthemba ũyũ ũrona haha ũrandindĩka nĩguo ũyũ nĩ mũthemba wa ndũrũme ici tũigĩte ndũrũme theri yes nĩ ndomba yes na nĩ mbũri ya kũrĩo nĩ ng'ondu ya nyama ng'ondu ya nyama koguo rĩu naha no tũmĩte twarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ng'ondu cia nyama mũigĩte cia male nĩ citheri nĩkĩ kana ndũrũme theri tondũ wĩra witũ nĩ kũnorithia nĩguo tũcoke tũrekererie ĩthiĩ karĩo nĩ mũndũ ũrĩa ũrakĩrĩa mbucĩri-inĩ ici nĩ hakũrĩ kana ci hakũrĩ kũrĩ hakũrĩ nĩ ũndũ wa andũ arĩa marathiĩ ũthoni nĩ kũrĩ maugaga nĩ marenda kĩndũ kĩhakũre nĩguo na nĩ kũrĩ arĩa angĩ nao marauga marenda nyamũ ĩtakĩrĩ hakũre ici tũkĩgweta rĩ andũ aingĩ nĩ mambĩtie ũrĩithio wa mbũri cia kana ng'ondu ici cia ndomba hihi ĩno nĩ ya ndomba ĩno nĩ cross breed nĩ kĩndũ gĩkuhĩrĩirie waigua ithuĩ tũrathiĩ mwena mũno tũrathiĩ mwena wa nyama koguo tũngĩthiĩ kwĩ mũrĩmi ũrĩa ũrendia ĩrĩa ĩ cross breed tũmĩgũre ge kanini tũke tũkarerarere kaimbe kaiyũrie nyama ithuĩ twĩ biacara-inĩ ona ĩiyũria nyama tũcoke tũmĩrekererie andũ aingĩ arĩa manarĩithia mbũri ona rĩrĩa twĩrĩga gũkũ kũndũ hĩndĩ twokĩte gũkũ na hĩndĩ ya Christmas tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ũrĩithia wa ng'ondu ici rĩ nĩ twagwetete atĩ mbũri ciarĩ cia zero kũrekereria cigathiĩ kũrĩa na kũrĩa freelance na rĩu thaa ici ndĩrona nĩ zero grazing twĩrĩrie ũhoro wĩgiĩ ũrĩithia wa freelance na zero grazing tũracenjirie freelance nĩ ũndũ wa kuona mĩrimũ nĩ ingĩhire mũno na nja mbũri igakua mũno wakora ũrarĩ na mbũri 200 ũcio nĩguo thĩna ũrĩa wĩna arĩmi aingĩ ũrarĩ na mbũri 200 nĩ cikũrũkire ti kwendia ũrendia no gũikũrũka iraikũrũka tũreciria nĩ atĩa tũngĩka tũranyita kĩwanja gĩkĩ nĩ kĩa 50 by 100 tũrakĩgayania tũragaĩra mũthemba wa mĩgoma tũragaĩra ng'ondu target itũ nĩ mbũri 200 onokorwo tũtikinyĩtie thaa ici nĩho tũraingĩra na tũkona mĩgoma 100 na tũcoke tũkorwo na ngũkũ ta 1000 nĩguo kĩwanja gĩkĩ kĩhote ku accommodate rĩu tũratua mahuti mũgũnda na kũrĩa tũkamathĩa tũgathĩa thara super napier tũgathĩa mabebe silage nĩ ũraigua gũkĩnunga wega mũno tũgacihe ihoreire ha gũtirĩ kuma haha na kuma mũthenya ũrĩa twaigire haha tene nĩ tũroragaga mbũri iria cia freelance no ona tarĩ ũguo riũa rĩarĩte rũkũngũ rũu rũrombũka mbũri ĩkagucia na maniũrũ na kanua ĩgĩũka rũĩ ĩgathiĩ ĩkarwara mũrimũ wa mahũri mbũri ona gũkua gũkua kuma mũthenya ũrĩa twaingĩririe mbũri ici haha gũtirĩ ona ĩmwe ĩrĩkuĩte no nayo rĩ gwĩkĩra nyama nĩ gwĩkĩra na ihenya ũringithanĩtie na kũrĩa kũngĩ wega mũno tondũ rĩu mbũri ĩno ona ndĩrarĩa irio nyingĩ ĩrarĩa ĩgacoka ĩkahorera rĩu ĩgakoma mĩtugo ĩrĩa ya gũtũra ĩteng'eranagia na ingĩ na kũrĩa gĩthaka nĩ yathira mĩtugo ĩrĩa ya kũhũthĩra energy nyingĩ barabara-inĩ nĩ yathira koguo ĩkũiyũria ona nyonete manjambu rĩu ngona mbũri ĩrathiĩ cenjetie ũrĩa tũrathiĩ gwakinya nĩ ũhoro wĩgiĩ cumbĩ naguo tũgũgĩthiĩ atĩa maugaga atĩrĩrĩ ona before tũhutĩtie cumbĩ tondũ cumbĩ ũrokanĩrwo na rĩrĩ andũ aingĩ manjĩra kĩmĩtĩ tũtũ nĩ tũrĩa twakũrĩa rweni-inĩ koguo tũrĩte mĩgaa nĩ tũrĩte cumbĩ wega hihi nacio ici rĩ nĩ cigũkorwo na cama rĩrĩa twathiĩ kũrĩa nyama toria wiguaga gaburi kau nĩ gagũthiũrũrũka ko nĩ gakũrĩa ma ona tũra expect gakorwo kena cama gũkĩra ũguo tondũ nĩ tũrakahe mũtu mbembe itũ ĩrĩa twarĩma na gũkũ werũ-inĩ rĩ tũgacoka tũkamĩthĩa wona mũtu ũcio kiuma ũgatukanio na cumbĩ ĩgacũna mũtu ũcio hamwe na cumbĩ koguo nĩ gũka wega kũnakuo ũgitĩri wakwa kana kũgirĩrĩria mĩrimũ ũngĩrora ta rĩu ũrĩa ciĩ gũkũ nĩ mĩrimũ ĩrĩkũ ũngiuga nĩ ĩkoragwo ĩ common na mbũri na mũno rĩu kwanja mwena ng'ondu ici tũrona haha ona mbũri iria ingĩ tũrona kũrĩa cia mĩgoma mũrimũ wa ng'ondu nĩ ũmwe mũrimũ wa mahũri
mũrimũ ũragaga mbũri na ihenya mũno, ũragaga ng'ondu na ihenya mũno. Nĩ kũrĩ mĩrimũ ĩngĩ ũkona nĩ ĩrarwara tarĩ foot and mouth, mũno mũno mbũri ndĩhutagio mahũngũ, no nĩ ũkuona yũnũkĩte gũgũkĩra ũmo-inĩ, ũkona nĩ yathũka na nĩ yacoka yakua. No mũno mũrimũ ũrĩa mũru mũno thĩinĩ wa ng'ondu nĩ ũcio wa mahũri na kũharwo, na ciĩ haha mathĩna macio nĩ ciũranwo namo. Nĩguo ũhotaga atĩa kũgitĩra mĩnyoo, tondũ nĩ njiguaga makiuga atĩrĩrĩ mbũri no mwaka wĩikare ũgĩcirora tondũ mĩnyoo nayo ndĩkoragwo ĩ mĩhũthũ. Mĩnyoo ngwĩciria wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩhe mbũri yaku ndawa ya mĩnyoo every 3 months, kana ona ũngĩhota ũnyihanyihie ũke mĩeri 2 nginya mĩeri 3 ũkorwo nĩ ũrahe ũgĩcokagĩra maita maingĩ. Nĩguo kũrĩa cirakoma nakuo ũthondekete atĩa gũtigĩrĩra ng'ombe mbũri ĩyo nĩ yagĩa na comfort ĩrĩa yagĩrĩire? Mbũri kũrĩa ĩrakoma nĩ tũreheririe gũkorwo tũkĩrekereria mbũri gũkoma gũkũ thĩ, citũ wega tũracioya igũrũ, rĩu koguo tũmathugumo tuothe ya thuguma tũraikũrũka thĩ, na nĩ twarĩte mbaũ wega nĩ ũkuona, na kĩoro kĩayo gĩothe thumu ũcio wayo ũgathiĩ ũharũrũkĩte na thĩ, tũkaũhatĩra na kũrĩa thĩ, koguo ciugũ citũ tũngĩaria na gĩthũngũ nĩ ici raised, ici njoe na igũrũ, koguo na kĩrĩa gĩko kĩayo no kĩo mũcokaga kũrogota gũtwara kũrĩa matunda-inĩ, tũcoke tũrogote thumu ũyũ wothe tũũhate tũtware matunda-inĩ. Na ningĩ mũrimũ ũngĩ ũgia mbũri mũno nĩ ũrimũ wa mahũngũ, tondũ mbũri nĩ ingĩririe magũrũ ndoro-inĩ, rĩu thĩna ũcio nĩ twehereire. Nĩguo nĩ tũrona imwe cihake rangi, no nyende gũkorwo ngĩtaũkwo hihi cihakwo rangi nĩkĩ? Tũhakaga rangi rĩngĩ nĩ tũrenda kũhe ndawa nĩguo ndũkaiye gũcokera rĩ ũkahutia rangi, tondũ ndĩkĩrĩ na marĩtwa nĩ nyingĩ, ũkahutia karangi mũgongo nĩguo ndĩgeke atĩa, nĩguo ndũgacokere. Kũmunyũka guoya kana ũrĩa tũrona cimunyũkĩte guoya nĩ cha yayo kana nĩkĩ? Kũmunyũka guoya kũraka nĩ ũndũ wa kĩ? Nĩ ũndũ wa rĩu gũkorwo nĩ yacenjia environment, nĩ wamĩtwara handũ, nĩ warutwo gĩcagi, nĩ watwarwo Nairobi nĩ gwĩthamba. Ũcio nĩ ũndũ mwega mũno. Ngũkũ rĩ, nacio wauga ũrĩithia atĩa? Ũhoro wa ngũkũ, twĩna ngũkũ ĩno kienyeji improved, nayo nĩ tũramĩrĩithia na tũgacoka tũgathĩnjĩra andũ na tũgakĩhota ona kũrogota tũmatumbĩ. Koguo ona ngũkũ mũrarĩithĩrio o thĩinĩ wa kĩa gĩkĩ gĩa 50 by 100. By the way gĩkĩ tũgĩakĩte nĩguo mũrĩmi ũrĩa mũnini ugaga atĩrĩrĩ ndĩna kĩwanja gĩa 50 by 100 ingĩka atĩa nakĩo. Gĩkĩ twĩkĩte ũguo na ndakwĩra kĩrahold ng'ondu 200, mũgoma tũgĩkinyia project itũ harĩa tũrenda kona mbũri 100, twakĩte mĩharatĩ ya mĩgoma 100, ng'ondu 200 na ngũkũ 1000 thĩinĩ wa kĩwanja kĩu gĩa 50 by 100. Wow. Hau tũragwetera ũhoro wĩgiĩ mũgũnda ũyũ wa 50 by 100 nĩho ndenda twambe tũingĩrie, na harĩa tũgũkorwo tũgĩcokereria nĩ ngwenda tũkinyũkie ĩmwe kwa ĩmwe, tũthiĩ mwena wa kũrĩa mũgũnda-inĩ nĩgetha tũkĩmenye thumu ũyũ ũkoragwo kuma maĩ-inĩ ma kĩndũ gĩgwĩtwo thamaki, thumu ũrĩa ũrauma kuma harĩ mbũri ici, ng'ondu ici tũrona mũthenya ũmũthĩ, ũthiaga ũgacoka ũgatwarwo ha nĩgetha tũhote gũthiĩ, na no tũgũcoka tũrũme gatunda tũkĩmenya atĩrĩrĩ ona nduka-inĩ nakuo hihi ndeto ĩkoragwo ĩhana atĩa. Ndũkahutie mũtambo ũcio, nĩ tũgũcoka thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu. Atumia nĩo itugĩ, itemi rĩao rĩtingĩhũthĩrĩrio. Makoragwo mekĩrĩte ngũbia nyingĩ, no matuĩke kĩrĩa gĩothe manenda gũtuĩka gũkũ Kenya na thĩ yothe. Kuma mĩgũnda-inĩ nginyagia biacara-inĩ, gaka ndĩrendia 150, harĩa hothe moko mao mahutia hatarĩ nganja matigaga rũri rwa gũtũra. Mehotanĩire ngathĩ-inĩ nyingĩ makĩrũmĩrĩra nginyo cia arĩa maturire gacĩra mbere yao. Nyitanagĩra na Gathoni wa Njehia o mũthenya wa mwambĩrĩrio mohoro-inĩ ma Inooro ta 3 tabarĩra-inĩ ya mwanya ya Itugi. Kĩrĩa akoragwo akĩenda mũno na nĩkĩo kĩagĩte thĩinĩ wa modern woman, thĩinĩ wa kĩhiko na thĩinĩ wa metha-inĩ nĩ respect. Mami nĩ ũramenya rũciũ ngahũrĩra arĩa methanagĩra atumia na nĩgetha tũbangane ndigĩrĩre atĩ Rishab nĩ etherwo mũirĩtu mwega. Ũhoro wa kanitha wikire ũtathambirie kanitha ngĩgũthambirie nĩ wandĩhire kwanja twambĩrĩrie hau na kanitha wĩra wa kanitha Kenya gakũrĩ hawarithia.
Riu atiri ndu tanganja ntwarikia gukinya matunda-ini na matunda-ini guku riu turaririria ri ni matunda ngurani no ririkane wega thumu uria wothe kana uria makuritio na thumu wa kuma o guku mugunda-ini uyu na niho ngwenda riu twanjiririe gutariria bora gatho rukirugama haria matunda mithemba iriku neriku hotete gukuria guku twambiririe na avocado manyitite haha twina avocado muthemba wa Hass yes twina avocado muthemba wa Fuete niguo twina yembe ona ukotire igi ya miti 200 uguo niguo na mashugwa twinamo mashugwa muthemba wa Pixie na twina mashugwa muthemba wa Washington yes niki gya kuguciririe ningi kuingira thiini wa urimi wa matunda tondu matunda ni urimite na njira nene na ni njui to guku ona kuria mwena wa Nanyuki no urimite matunda matunda twaguciririo nimo ni kurora kuria turi tondu wathie itura riria wathie uroraga niki ukienda kuhura biashara ri niki gutari niki ungiendia ta riu ungithie urime makorofia mwena wa Central Province kuria Nyeri Murang'a ucoke umie to makorofia twaku haria barabara-ini ukiendia ri jirani yaku nake ni ara no kugetha aragetha makorofia koguo ona ndarabatara kwika ati ndarabatara kugura arabatara rinde make no guku ri ni kuga ati guku ni kundu kwaru muno umiritie gatunda gaku haria barabara-ini kana nduka-ini yaku nigekuona murii na kario na bei njega niguo na hihi mai na mugutigirira ati ni mwahe tondu mai ngwiciria being main issue na niyo twambiriirie nayo mai maku ni borehole bwogite ya kuhota gukorwo gwaku gwana green na hindi okuria kungi guothe ni kwaru okay twina borehole na namba 2 roi mugunda witu hutitie roi wothe niguo koguo mai tutire na wagi wamo no muno riria cost of production kana mbeca iria murahuthira nigetha muhote gukuria matunda manyu murithie mburi cianyu na muhote gukorwo mwina thamaki ni hota guikurukia tondu ungikirora okorwo ni ta rui haria ruriri iyo ni bombo irahura mai iyo ni kiria irabatarikana kana hathiaga atia wikaga uguo ta riu tungithie turore mwena wa thamaki tuciongagirira mai na kindu gitagwo solar system borehole itu no wona solar ciayo haha koguo ni tugeretie ku reduce thogora wa diesel muno na gutumira riua gutukania matunda ri gutikoragwo kurehera athara kana hihi gukorwo ati itunda fulani ni ria affectwo ni itunda ringi gukorwo riri kuhiriirie to retha ici ni ndirona haha hena popo haria hena icungwa haria hena avocado gukorwo tukanitio uguo matire haga thina popo ndiri thina na miti ino ingi niguo popo ndui miri yayo ti mingi na ningi popo ndioyaga ihinda iraihu to ta riu ngirora popo ino ni kurikia rarikia ni ambata iguru ni gukua na twahandaneirie na mukorofia koguo popo ni twarikia kuria riu tugitigirwo mukorofia tukiria tondu ungikirora guku biu ungika mathabu mangihe mathabu twekire tukigeria kuingira mathabu ma ugi tukiona tugeria kuingira mathabu morimu hanini tugeria gutukania indo icio tuone atiriri ugi wale baguhuthika ri ugira baguhuthira karabu ri tukigeria kuhuthira hinya niguo ingire na icembe utigire no watukania matunda macio itunda riri riria uragetha riri ringi nario ni hindi riraruta kiro koguo gutiri hindi ukaga kindu kingihurithanio niguo dwarf tondu ngwiciria ndirona kwina miti ingi dwarf ukakora kamuti kanini no ni gaciarite hihi iyo ni gutukanio tukaniti kana miti ino yaku yothe ni dwarf tondu ungiririkana avocado tariu he umwe ukoragwo kuria gwitu Boimani nyonaga muti ucio ni wahandirwo ni guka na ni muraihu muno gutua matunda na yaku ndirona yothe ni mikuenda ni ciarite kwari miti ria ya kimerera ya mikorofia niguo na niwe yo miraihu muno muti uria utangihota nginya guthie kuri itunda ona ungitura wirireirie kuriria na ndungiriria tondu ri iguru muno na we no egatuika ni grafted na miti ya ngirigaca koguo ni ureta dwarf ni muti mukuhi ugaciarira thi ni muti muciarithania ni wa ngirigaca production ya tariu tungirora tariu handu haigana ate ta ike imwe ya matunda ingitua kurorwo hari mbeca ri ni gucokia mbeca iria cia mundu ngiuga atiriri nie ndina ike imwe na no nyende kuhanda matunda no cia ni biashara ingikorwo ikiriha mundu nie ni njikite utafiti wakwa muigano niguo tondu ngoretwo na makorofia ikorofia muthemba wa Hass kana Fuete ona kana yembe kindu giothe urahe mai throughout tariu ithe gutikiarite muno korwo tutirahe mai ri ndui miti ino ni ngicokete thutha muno nginya gaita mahuti no tondu ni urahe mai ri urakora muti tha ici ni muciaru na no uraruta wina itunda ikuru ta riri na no uraruta ni uraruta kiro koguo ni ta kuga riri urahota kuhe mai ri ukoragwo githiururuka mwaka mugima gutire hindi uraga kindu nie ngoretwo na itunda ria ikorofia na andu agirigiri ni aira ati ngoretwo na ikorofia na gwakwa nduka-ini ndukaga ikorofia riru na rikuru wega
koguo nä ndä rona rä kä ndä ha na rä karä haruti akwa wä ra. Koguo thä inä wa ä ka ä no ä mwe nä viable nä business viable må ndå å rahanda må gå nda ä ka ä mwe matunda rä tondå ta rä u å ngä kiuga å hande makorobia ä ka ä mwe rä nä å kå handa between mä tä 150 nginya mä tä 200 koguo rä mä tä ä rä a nä mä tä gå kwandä ka o gåkå thä nä ndärona kwä na indo ingä å handä te gåkå thä ta thibinaci nä ndä raciona ona hataru hatå rå gamä te nä mä rä yo nä kä kä ngä na bata wa intercrop å guo korwo wä kä må rä yo nä å rakava nä å rahumbä ra thä maä maitå marä a tå raita gå kå rä makaga gå thiä na riåa å cio nä å ndå wa mbere. Å ndå wa kerä mbå ä rä a itå rä ä gå kä yunä rwo må rä å yå ä twarä rwo ä rä na no må gå nda å rä a wä na må korobi na må rä å cio nä å humbä rä te tä ri witå koguo maä maitå matireka atä matirobå ka na rå huho. Å ndå wa kerä no å cenjie å hande spinach nä å rona mbere kå rarä na spinach na spinach ä yo nayo rä tå kahota kå mä tua na gapikapu gaitå tå gathiå rå rå kä ria andå kå rä a girigiri taåni nao makona kä ndå gä a kå rä a na ithuä tå gekä ra ciringi må huko. wä ra å yå wa matunda nä å koragwo wä demanding må no atä å no må haka å korwo wä ho na å korwo å kä hota gå ka kå rä mä ra gå itä rä ria maä gå pruni gwä ka atä all that. Ndirona wä ra wa matunda wä må ingä ta wa kå handa mboga na nyanya tondå nä nä ngä koretwo ndä indara-inä ä yo ya mboga må no ndå rabatara atä no nginya ngorwo ndä ho må thenya bora å korwo na programu njega ya må here wa maä na å korwo na programu njega ya pruning ya gå ceha maå ndå macio ngä hota kå makinyanä ria na programu njega ya å rä a gå ita thumu tondå the more raita thumu gå kå rä the more thumu nä å hotaga kå nyita maä na kå iga maä ihinda iraihu nä guo å taro waku wa må thia kå rä mwä roreri å rä a å ratwä rorera na hihi no nyende må no å matare å ngä rå hå wä gä maine å rä mi ona to å rä mi wa mbåri wa ng'ombe wa indo iria ingä å ngä enda kå matara må no må no njarä rie mbeå njä thä atä hau å rä he kaå ndå ngä ambä rä ria tuma broti ya 50/100 tuona å rä a ä kuä te indo nyingä ndä na harä a niä njikaraga må ciä gwakwa ona gå tuä ka ndå nahota gå cera ho må thä å ngä thiä ho ndä na mä tä ta 8 ya makorobia handä te hau nja ngacoka ngahanda mä babaä nä kaburoti ka 100/100 na warora rä nä ndä rauma ho na gä kabu kä a mababaä ngauma ho na gä kabu kä a makorobia na nä mä tä 8 nä kuga atä rä rä harä a må ndå arä no ambä rä rie ho mbeå njä thä hau ä rä no yambä rä rie ho ahande må tä å mwe hande mä tä ä rä hande mä tä 3 noguo o guo arathi ahandä te ä rä 3 rä noho må ndå å yå handä te 1000 ambä rä irie må tä å yå ambä rä irie må tä å mwe agakinya harä a akinyä te nä ta kuga no wambä rä rie harä o rä na å kore nä å kinyå kä tie. Tå nengere namba cia Eloi Farm. Android Farm nä ä tagwo namba ya thimå nä 0722 498 390 0722 498 390 nä å kuona kaå kä kega wone itumbä rĩega wone ngå kå njega wone ikorobia rĩega wone ibabaä rĩega na wone karia kega. Nä waigua ndeto icio ciothe cikĩrĩ gũkũ kwa Bwana Gathogona hatirĩ ũndũ ta nganja othe ahotete gũkorwo arĩithĩtie na akahota gũkorwo arĩmĩte thĩinĩ wa mũgũnda wake ũyũ tũreta Android Farm na nĩguo twahota gũkorwo tũkĩigua ndeto ĩyo wega o kuma ũrĩa tũkĩambirie tabarĩra o twaingĩra gũkũ ngwĩrire ũkĩũka no wĩcirie ona gũcia rwĩmbo rũrĩa rwa skimu nĩ rũhana nĩruo rũngĩruta wĩra tondũ nĩkĩ kĩega kĩngiuma gũkũ mwena wa Mbegi no rĩu andũ ethĩ marĩa mokĩte Mbegi nĩ moĩ ũrĩa kwaraga no rĩu no ahota kũmenya nĩkĩ kĩega kĩngiuma thĩinĩ wa mũciĩ wa Kingdom Farm nĩguo tũreta Android Farm na nĩtwarĩkia gũtarĩrio maũndũ maingĩ mega matunda mega marĩa maumĩte gũkũ ũrĩmi mwega wa mbũri ngũkũ ũkĩ thamaki ngũcia o mũgũnda nĩ ta wa Edeni gũtirĩ kĩndũ gĩtarĩ gũkũ niĩ na niĩ ngagĩcokia ngatho cia mwanya we twakorwo tũrĩ o nawe kuma rĩrĩa tũingĩrie tabarĩra ĩno o nginyagia ihinda rĩa kinya rĩa kuga twĩrĩganwo maingĩ nĩ marĩa twarĩkia gũkorwo tũgĩthomera twĩ gũkũ niĩ ndikuongerera ũndũ ũngĩ no njigire Ngai wa muoyo akũrathime o nginyagia kiumia gĩgoka njĩtagwo Kĩmiti wa Gĩtaũ tabarĩra nĩ ĩrĩa wendete mũgambo wa mũrĩmi kuma gũkũ tuganĩre hamwe twaririe rĩu gũkũ tũtirĩ ũndũ ũngĩ gũkũ nĩ kũrĩa rĩu avocado life is better on the farm. Murega njĩtagwo Peter Gĩcũkĩ chairman Top Killers Kenya we na matanya ma kũgũra buroti ririkana mbeca icio ciaku
nducionete na uhuthu na ni ubatie gukorwo na ubaciriri munene muno wa haria uraigithia na nikio woka guku Top Care tukunyitaga ugeni wega tugaguthikiriria na tugagutariria mitaratara iyo batarite kuhuthira ukigura mugunda wacagura mugunda guku gwa Top Care no rute deposit ni tugwitikagiria gwaka icio ingi urihage wi gwaku taya makete guku gwitu twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tugakwenderia 395,000 tucerera Ruiru Town Greek Towers kana Rwai kana utuhurire thimu namba 0708 000 999. Kai magiuka na mutu mutheri eni nigetha mucii waku ukoro na uikare uri nice thiri ni mutu wa Nice Extra Premium ona matingia kirehe kamucere ona gutu naguo wa Bishori kuma Nice Rice Millers Mwea we muguri wakinya nduka etia mutu wa Nice Extra Premium ngima ya mutu wa Nice Extra Premium ne beaga na ibenya iri shama na ne kuheaga nutrients na cio sabati cia Nice Extra ngano sitiomaga ona singirara ne huthu na ciesama mutu tiongi ne Nice Extra Premium. Mom, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni Nice. Ji nice na Nice Extra Premium. Kabuni horani ya wendia wa furniture thiini wa East and Central Africa neo Modern Furniture Pacific riu nereketie kuhingura headquarter nene muno neo The Giant Showroom haha Kimbo Ruiru Thika Super Highway nyujure wa Nibs sofa sets cia kimataifa ta antique sofa recliners chester seats dining tables TV stands coffee tables itada na double deckers just to mention but a few na thogora muroboie na wagora twakurehera hakuja nyere twerorengo na Naikuru twe section 58 thimone 0716335555 kana 0709668700 Modern Furniture Pacific hammering wood your style. Viusasa brings you Ahadi. Hans and often returns home, but the truth he's hiding could destroy everything. Nataka ripoti ya Hans pamoja na mkewe. Will he inherit the riches or face a bitter reality? Anatokea mtu pasipojulikana, anakabidhiwa hii ofisi. Huu sio usia babangu. Visit viusasa.com today and enjoy exclusive dramas. Uraiko waku murekia ri Samirwa ni mwago ngamwona ucio pasta akanjira nikia handire guku wadado kuna miago ya kweheja ngoro utari waigua uhonokio winaguo na mwarigu na ihu ndukunye guto gwaku kuma mithako ya ngerekano ya gugucanjamura mami arugeire ahunjia cio ange njogo ciothe goku gicunje ga 10 na uriira story niki itari ndakuhe thai wa ngoro niki utari wahe inyagia mathekania ma gwikira ngoro urugari gukuhorera ni mucorore bitu kana ni muhiki ungira urakwa ikamurukaragia utatoka nie dukana hitukwo ne magegania ma Central Cinema marigo methege bao nigora na muonia wendo uri kwatae kwenda o muthenya wa Jumatatu nginya wa kana thiini wa Inoro TV. Ino ni ceceni ya Inoro TV. Mamwe ma maria tukuhaririirie Inoro thaa ithatu. Boniface Kariuki uria warathirwo ni borithi muciini wa Nairobi ni akuite. DCI Mohamed Amin kuga maikitie andu 400 magikuruhanio na mirurungano.
na tumeambia polisi mtu yoyote mwenye atakaribia police station piga yeye risasi. Atongoria Kithure Kindiki na Kipchumba Murkomen gukuruhanio na wagarari wa ihoto cia umundo. Gonyithio gani mwiroreri wa Inoro TV iriri cirikitie kwihanda thaa 3 cia utuku na niria ngwirire nituko tugicemania na ngano ciumite kundu na ripoti iria tukuhaririirie utuku uyu wa umuthi na oho tukirikiriria mohoro maitu no tuko turi na direct ya kurania haria bururi werekeire na no ukorwo gitwandikira kugerera 22 na oho namba citu cia ukinyaniria kana mitambo ya ukinyaniria Inoro TV na kuria gwa Citizen Digital ona kuwathi kuo turio kuona ituko tukirora ndumiriri ciaku ni ritwa riakwa ni ikuwa wa boci na muthauri na njira ya cieko nake agagitwo Stanley Kinyanjui. Gunyithio gadio ringi na nigetha twambiririe maria tukiri namo na tukiambiriria ni ati Boniface Mwangi Kariuki mwanake wa ukuru wa miaka 22 uria warathirwo mutwe ni maabitha a borithi mirurungano-ini ni akuite akiamukira urigiti thibitari-ini munene wa Kenyatta. Family ya Kariuki igicakaya gikuo giake ni menereirie ngero iria yatungirio mwana wao na makiria kuona ati arathirwo agitabania wira wake wa o muthenya na gutire mahitia o mothe ekite na nikio marenda kihoto gia Kariuki gikinyanirio orio na tauria Kate Muthoni aratariria family ya Kariuki oho ni rahoya uteithio amukurerikana kuri Kariuki agikua atigite thiri wa thibitari wa muigana wa ciringi milioni 3.6. Tariki 17 mweri wa gatandatu hindi ya mirurungano ya gutetia gikuo kia mwarimu Albert Ojwang niguo mbica ici ciatabire nenda-ini itiganite cia ukinyaniria ikionania abitha ya eri a borithi makihithukira na kuratha Boniface Mwangi Kariuki mutwe ari mihango-ini yake ya o muthenya ya kwendia mask. Ciumia igiri tu thutha wa Kariuki uria ni wa ukuru wa miaka 22 kurathwo riu thibitari munene wa Kenyatta waniriria ati ni akuite akiamukira urigiti na ni thutha wa hakiri ciake kwirikana ni ikuite. Ni hakuwa na ubaya na mtu yeyote, hakuwa na tusi mtu. Tunataka haki ya Boni ionekane. Sijui kwa nini they were fearing to say it. Yesterday wangetuambia vizuri that Boni is gone instead of taking us loud and we were expecting this. Nigikuo kireheire family ya Kariuki ihoru na kieha amukurerikana nowe urari mwana wa kahe family-ini iyo na oho ni urari mwihoko wa family yake kuona ni uramateithagia. Sisi imetuumiza juu kulea mtoto kuwa mdogo na hakukufa zaidi alikuwa anazaliwa, umemlea amefika hapo halafu ameenda na hakuna kitu umesaidiana na yeye. Unasikia vibaya juu tulikuwa tunasaidiana na yeye. Juu saa ingine watoto wakifukuzwa shule kama mimi sina pesa, saa ingine alikuwa anarushia watoto, hata watoto wenyewe wameumia roho juu walikuwa msaidizi pia wao. Family no riwiraho yake otokia mwana wao gikinyanirio na ihenya amu atharikirwo ni borithi agitafania wira wake wa o muthenya na gutire mahitia o mothe atafanitie. He was not protesting. He was nowhere in that protest. But he was hustling for his life. He was hustling for dad because he also support his dad. Akona siblings wengine wenye wako nyuma. He used to support his dad. And he was taken out while he was hustling. Family no oho ni murikite thirikari ni kwaga kumateithiriria ihinda riria Kariuki arari thibitari na makiria kuona ati kurerikana Kariuki akuite na gutiga thiri wa thibitari wa muigana wa shilingi milioni 3.6. Boniface ako na bili kubwa, kwa hivyo tunaomba wa Kenya wasaidie baba yake Mr. Kariuki ili tuweze kumtoa hapa ili akapumzike. Kwa pesa hatuna, kwa hivyo tunaomba usaidizi kwa Wakenya. Tunapatia pay bill number 76 82
551. Borithi erĩ arĩa marakuruhanio na mahĩtia ma kũratha Kariuki nĩ merĩga gũkinyio igoti-inĩ ĩndĩ matirĩ maheo mweke wa gwĩtĩka thitango na magũthiĩ na mbere gũikara rũmande nginyagia mĩhang'o ya ũthuthuria ĩrĩkĩrĩrio gũkĩrĩkana rĩu maya gũthitangwo na kũragana ona gũtuĩka gũtirĩ mũndũ wa bamĩrĩ ya Kariuki wandĩkithĩtie ndũmĩrĩri na borithi. This is a family. They have gone, I think, twice or thrice to the police station. They just want to write a statement of their child. Up to now, they have not written a statement. Now you suspect what they want to do. Therefore, for me, what I want to say is that the issue of hospital bill, the government should take over. But the most critical part is that we want to see the case scenario of justice in this country. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Nĩ ngatho Kate Muthoni nĩ tũgagĩtũma ndũmĩrĩri ya macakaya kũrĩ andũ a nyũmba na arata ya Boniface Kariuki nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ mwendwa wao. Ĩndĩ tũrĩ hau riboti-inĩ ĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩratũkinyĩra nyũmba-inĩ cia mohoro iria ikĩrekereirio nĩ Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ kũgerera Minister wa ũgima wa mwĩrĩ nĩwe Aden Duale nĩ ĩrakiuga atĩ nĩ atha thibitarĩ mũnene wa Kenyatta gũkorwo ũkĩeheria marĩhi mothe ma thibitarĩ kũrĩ arĩa othe magĩkomete kũu thibitarĩ-inĩ na agakĩongerera akauga hamwe na thirĩ wa Mr Boniface Kariuki ũrĩa arakiuga ndagĩka ĩno kũringana rĩrĩa Kariuki arekereirio nĩ wa mũigana wa ciringi 815 na ciringi 805. Yo nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa twakĩrĩkia kwamũkĩra ĩkĩrũmanĩrĩire na riboti ĩyo. Na tũgĩtigana riboti ĩyo tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ munene wa borithi Douglas Kanja nĩ athĩtwo nĩ igoti auge kũrĩa mwandĩki wa nenda-inĩ Ndiang'ui Kinyagia ũrĩa ũtonekete kwa ihinda rĩa thikũ 10 rĩu arĩ mũcirithania Chacha Mwita athanĩte Ndiang'ui arehwo mbere ya igoti kana munene wa borithi atarĩrie kũrĩa arĩ mũthenya wa rũciũ tarĩki 1 mweri wa Mũgwanja. No nake munene wa DCI Mohamed Amin augĩte ndoĩ kũrĩa Ndiang'ui arĩ. Amin arĩtie akĩruta ndũmĩrĩri kũrĩ andĩki a mohoro wa wabici-inĩ nene cia DCI. Ndiang'ui is not under the custody of officers of the National Police Service. And that is what I'm going to say rightly before the Honorable Judge tomorrow. We don't have him. And wherever he is, he should just come and surrender to the police so as to assist in our investigations. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ gũkinyĩria rĩu andũ 485 nĩo maikĩtio ngono kũgerera ũthuthuria ũrĩa ũkoretwo ũgĩtabanio nĩ rũhonge rwa DCI arĩa macũngĩrĩirie ũthũkangia wa indo mũthĩ wa mũrũrũngano wa tarĩki 25 mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ. Kũringana na munene wa DCI Mohamed Amin, ũthuthuria makĩria nĩ ũratabanio nĩguo kũhithũria arĩa marĩhaga andũ ethĩ nĩguo kũruta kana kumbũra bara na gũcũngĩrĩria ũthũkangia wa indo. Mase Wadia wa Mũrĩithi nĩ aharĩrĩirie riboti ĩno. Rũhonge rwa ũthuthuria wa ciĩko cia wĩkinaĩ DCI rugĩte andũ 485 nĩo maikĩtio ngono magĩkurubanio na mũrũrũngano wa tarĩki 25 mweri wa 6 mwaka ũyũ na gatagatĩ-inĩ kao 448 nĩ makinyĩtio igoti-inĩ gũkũ nao 37 makĩbũngwo mabũri. The charges range from murder, terrorism, rape, gang rape, arson, obstruction of police officers while on duty, breaking and stealing, robbery and as well robberies with violence, stealing from locked motor vehicles, incitement to violence, handling stolen goods, malicious damage to property, and possession of illegal firearms. Mũrũgamĩrĩri munene wa DCI Mohamed Amin augĩte ũthuthuria makĩria no ũrathiĩ na mbere nĩguo kũmenya arĩa makurubanĩtio na kũrĩba andũ ethĩ marũrũngane. Rigathi Gachagua does not enjoy any immunity against prosecution. He is subject to the laws of the land. If in our investigations he is found to have been involved in any criminal activity, perpetrated any criminal activity, aided or abetted any criminal activity, then appropriate action will be taken against Rigathi Gachagua.
Gukinyiria riu mĩcinga ere ĩrĩa yairwo kuma ceceni-inĩ cia borithi itiganĩte mũthenya ũcio nĩ icoketio na ĩngĩ ĩthatũ no ĩrethanwo nayo. We also call upon all the victims of the thuggeries, those whose shops were looted, property destroyed, and who are yet to report to the police station to come over and report to the police station so that they will be able to assist in the investigations. Rũhonge rwa DCI no rũnyitĩrĩire atĩ mũrũrũngano wa tarĩki 25 rĩarĩ igeria rĩa kũtharĩkĩra cikaro na wabici cia thirikari. Thirikari ikiuga makĩria ma andũ 800 marĩkĩtie gwĩkio ngono kũrũmĩrĩra mũrũrũngano wa Gen Z ũrĩa watigire angĩ makuĩte na angĩ ona gũtema milioni ma mbeca. Rĩu kĩrĩa gĩetereirwo nĩ kuona kana nĩ kũrĩ mũteti egũkorwo agĩikio ngono kũrũmĩrĩra ũthuthuria ũrĩa ũrathiĩ na mbere. Ngĩribotera Inoro TV ndĩ wabici-inĩ cia DCI kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi. Na tukiuma wabici-inĩ cia DCI nĩ atĩ rĩathani rĩa minista wa ũgitĩri iria kũratha hau arĩa makuhĩrĩria ceceni cia borithi na itanya rĩa ũthũkangia rĩthiĩte na mbere na gũkĩrĩrwo. Mawakiri makiuga rĩaya gũtaũrwo nĩ borithi arĩ rũtha mahetwo rwa kũraga o ũrĩa menda. Ona gũtuĩka minista Kipchumba Murkomen nĩakanĩte rĩathani rĩrĩa eriga kũrekereria, mawakiri na atongoria nĩ makomithĩtie mĩario yake makiuga ndĩrĩ na kĩharĩro o rĩrĩ rĩendekithia rĩa kũmwaũra nguo cia ũwakiri iria ikĩtio. Mwangi wa Maina arĩ na riboti ĩno makĩria. Na tumeambia polisi mtu yoyote mwenye atakaribia police station piga yeye risasi. Nĩguo mwerekera ũrĩa woetwo nĩ minista wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen thutha wa mĩrũrũngano ya kũririkana arĩa moragĩirwo mĩrũrũngano-inĩ ya mwaka mũhetũku. Kũgarũrũka na gũtuĩka mĩrũrũngano ya ikuũ na ũthũkangia, borithi magĩũkĩrĩrwo kumana na ikuũ cia andũ 19. Ati atakuja kupembelezwa? Anafikiria bunduki ni mandazi? Nĩ mĩario ĩrarakĩte mũingĩ handũ Kenya ya rũma na gũcũngĩrĩria Murkomen kugũkwo ciugo ciake akiuga gũtirĩ kũndũ athire maabitha a borithi marathane. Nĩ kĩndũ kĩna kĩeha mũno kũigua wakiri na mũndũ abatie kũrũgamĩrĩra ministry ĩrĩa ĩrarũĩra andũ ya gũprotect andũ akiaria ũguo. Anybody giving instruction to a police officer that kama mtu nakaribia police station piga risasi. My shame. Shame on you. Shame on you. Wakiri Nerias Jogona wa komishoni ya kũhũranĩra ihoto cia mũingĩ KHRC athingĩrĩirie njũragano itarĩ na gĩtũmi cia kuongerereka. Maabitha a borithi makĩra marĩ na rũtha rwa gwĩka ũrĩa mangĩenda. Woneka hanini ũgĩthiĩ handũ mũborithi akauga nĩ tũraheirwo rũtha rwa gũkũraga, tũkũhũre rithathi tũkũrage tondũ nĩ tũraheirwo rũtha. Koguo nĩ kĩndũ gĩa kĩeha mũno tondũ tũtiũĩ nĩ andũ aigana nginya magũkinya kũragwo o nĩ ũndũ wa mĩario ĩyo. Na tondũ borithi nĩ marerirwo nĩ magitĩrĩtwo tũtiũĩ magũkinyia nginya ha. Gĩcunjĩ namba 6 kĩa watho ũrĩa ũramataga mũrutĩre wa wĩra wa maabitha a borithi kiugĩte mũborithi ndagĩrĩirwo nĩ kũhũthĩra hinya itĩna-inĩ rĩa mbere, na hinya wagĩrĩirwo nĩ ũhũthĩke o rĩrĩa gũtarĩ na njĩra ĩngĩ ya kwaga kũhũthĩra hinya, na rĩrĩa ũkũhũthĩka watho ugĩte hinya ũcio ũtwarane na gĩtũmi ũritũ wa ihĩtia na ũregani wa mwĩkũĩrwo. Na ĩyo nĩ indo igĩrĩ ciĩtagwo, kwĩrĩ kĩmwe gĩtagwo necessity na ĩngĩ proportionality. Necessity nĩ kuga nĩ kĩagĩrĩire, nĩ kĩndũ kĩna bata, nĩ bata ũrĩkũ ũyũ nĩgetha ndũmĩre mũcinga. Na proportionality nĩ kuga nĩ kũrĩ kĩndũ kĩngĩ ingĩka tiga gũtũmĩra mũcinga. Koguo indo icio igĩrĩ nicio ciroragwo harĩ ĩyo National Police Service Act. Wakiri Njũgũna arĩ na ũtaaro wa mwanya kũrĩ maabitha a borithi. Matibataire kũriganĩrwo atĩ wĩra wao nĩ wa kũgitĩra mũingĩ, ti kũraga mũingĩ. Na manyitwo we wĩ wika nĩwe ũkathiĩ ũthitangwo igoti-inĩ, na wathitangwo wĩ wika ũkakua mũrigo wĩ wika. Koguo kaba ndũkoragane, we ndũkathikĩrĩrie ciugo icio cia mũnene akiuga atĩ tondũ nĩ akwĩra ũragane ũthiĩ wĩtĩkĩre kũragana. Hĩndĩ o ĩyo wakiri Kefa Ojijo nĩ andĩkire kĩama kĩa mawakiri LSK akĩenda mũnini wa president Kithure Kindiki na minister Kipchumba Murkomen maũrwo nguo cia ũwakiri nĩ kwagarara ihoto cia mũingĩ magĩtungata ministry-inĩ ya ũgitĩri. Ojijo erĩte LSK Kindiki na Murkomen mathiĩte na mbere gwĩtambũra ta mawakiri o magĩthiaga na mbere kũrũgamĩrĩra wagarari wa ihoto cia mũingĩ nĩ thirikari. Ojijo arenda mũcemanio wa mwanya wa LSK wĩtio nĩguo mawakiri mahĩtũkie ihoya rĩake, akiuga Kindiki na Murkomen angĩkorwo nĩ marenda gũthiĩ na mbere na ũteti
no meke uguo gutari kwihumba ngofia ya mawakiri. Miario ya Minister Kipchumba Murkomen igithie na mbere gukumithio ni atongoria matiganite na ikundi itiganite cia kurora ihoto cia omundu. Maabitha a borithi moritio kuhuthira matharita mao mithingine ya watho makirikani uria ukuhuthira itheraita riake uru akurugama mbaũ-ini ari nyiki mugaro na uria marerirwo ni atongoria a kiuteti. Ngiribotera Inoro TV de mucini munene wa Nairobi. Rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Natugitikana na riboti ni ati atongoria a mung'ethaniro matongoretio ni uria wari munini wa President Rigathi Gachagua ni mathiete na mbere gukumithia njuragano iria ikoretwo bururi-ini guku makiongerera ati bururi nduratongorio na njira njega na nikio a Kenya maroneka manogetio ni thirikari ya Kenya Kwanza. Atongoria aya maritie mari kaunti-ini ya Narok ta uria mwandiki witu ugicigo-ini kiu aratariria. Narok hoy! Makiaria mari tauni-ini ya Narok, atongoria a mung'ethaniro maugite thirikari ni hinyiriirie ya Kenya na meguthie na mbere kunyitana nginya matigirire ni kwagia na mogaruruku thanire-ini wa bururi. Mashabiki wapatana wasitengane. Mashabiki watembee pamoja wasitengane. Mashabiki waongee wasiongee. Mashabiki watafute serikali pamoja wasitafute. Ndio niite kiongozi wetu Kalonzo Musyoka. Mimi nimekuja hapa, nimetumwa na watu ya Mlima Kenya kutafuta urafiki na mashemeji yetu wa maa. Kwa hivyo sisi tuko imara, hatutarudi nyuma, hatubanduki. Nchi imeongea na hakuna mambo ya kurudi nyuma, kuna uoga. Kila kitu wanajaribu, wanaomba kila siku. Hata jana Jumapili ati kusema huu muungano wa upinzani ati hawatasikizana. Jamani, watu wanao, nataka muhakikishie Kasongo aone kwamba hii muungano itakuwa kitu kimoja na ndio itapeleka Kasongo nyumbani na asituulize nani na nani. Omara akindira ati muoroto ni kunyitithania Kenya niguo githurano kia mwaka wa 2027 makahota kuingiria wathani atongoria aria metikitie mari na uigiririki. Lakini hatujui ni aina ngapi. Tunapata habari amekata hiyo shamba nusu ya wao wamechukua, nyingine anatuletea. Wewe Kasongo tunakuambia hiyo title deed ya Long Forest ulete hapa Wamasai waione. Vile naona Kasongo akiendelea anataka kuharibu nchi ndivyo aweze kudeclare state of emergency. Ameona kwamba Harambe Kasongo ameona siku zake ziko karibu kuisha. Ihinda-ini o riu ni mateteire mbeu njithi makiuga aria marathukangagia indo cia muingi hindi ya mirurungano ni gikundi cia mikora iria iri na guoko kuramitindika guo gukuithia mutharaba rurungani a thayu. Anatuma wahuni kuchoma police stations, anawachoma kuharibu mali ya serikali, kisha anasema ni wafuasi wetu wanafanya ile. Anasema wale wameshikwa kiolela, ijapokuwa wale maguni ya Sakaja Nairobi na Ruto wale wengine waachiliwe. Wangapi wanasema hivyo? Wangapi wanakubaliana wenye kuharibu mali ya watu wa Nairobi na pengineko sio watoto wa Gen Z, ni maguni ya Ruto? Wangapi wanakubali hiyo? Handu-ini ha Inoro TV kuma kaunti ya Narok, ritwa riakwa ni Wanyuike wa Bugua. Na tukiuma kaunti-ini ya Narok ni ati thirikari yugite ni ihariirie guthikiriria andu ethi arika ria Gen Z na kuhingia maundu maria marendekithia. No ona kuhana uguo thirikari oyo iri mubango-ini wa guthondeka watho mweru uria ugwikirira mirurungano mihaka na abunge a mwaho wa thirikari maugite ni mehariirie kuhitukia watho ucio. Na ta uria Muriuki wa Muchoki aratariria, thirikari ironeka ta iraita ikionoria. Thutha wa mirurungano ya tariki 25 iria yari ya kuririkana andu arika ria Gen Z aria makuire hindi ya mirurungano teyo mwaka muhituku, thirikari yugite ni ihariirie kumathikiriria. Ona kuhana uguo mwaka umwe thutha wa mirurungano ya mwaka muhituku, Gen Z no marauga matiraigwa ta mateta mao mathikiriirio na kuhingio. Nataka niwahakikishie vijana wetu katika taifa letu la Kenya, tutajitahidi kusikiza maoni yenu na kuyatimiza.
tumesikia mnasema kwamba mungetaka mambo ya ufisadi yapungue na wizi wa mali ya umma. Kweli si kweli? Mumesema mungetaka tuwe na heshima kwa wananchi, na mumesema pia vikosi vyetu vya usalama mungetaka viwe na uhusiano mzuri na wananchi, visidhulumu wananchi. Munini wa president ugite maafitha a thirikari nimeguthiururuka iturine ciothe cia bururi na kungania mawoni kuma kuri muingi niguo maria thirikari ikuhingia matwarane na uria muingi urenda. A culture of disorder, a culture of anarchy is creeping into our democracy, and we must ensure that we regulate how we conduct our public affairs even when we want to protest. Thirikari hana terera tha kuguru na njira kuhagika watho uria ukugiria mirurungano icigo-ine imwe. Gutafania mirurungano ya thayo ni gwitikiritio na kugitirwo ni gatiba gicunjĩ kia 37. Minister wa utungata wa muingi Geoffrey Ruku hindio ari mubunge wa mbere ya Ruongo niwe watemanitie ndereti bunge ya kugiria rurungani gwitikirio kururungana kundu kumwe. Ni lazima tutengeneze sheria ambayo itatuelekeza vile tutafanya peaceful and unarmed processions and protests in our country. Ili kama kuna maandamano, tuseme tunafanya maandamano hapa Kadhiani, tuseme tutatembea kutoka Keno tuende mpaka Kadhiani, si ndio? Thirikari yugite ona thutha wa gwitikiria rurungani marurungane na thayo ni marathoga thayo na biashara, uguo no nginya mekirirwo mihaka ndeto iria ireganitwo nayo neteteri a ihoto cia muingi na mawakiri. Kama kulinda maisha na mali ya wananchi itatugharimu umaarufu wetu na kura zetu zipungue, tuko tayari huo umaarufu upungue, hiyo kura ipungue, na sisi tulinde Kenya isiwe na fujo, kwa sababu tumeona nchi zingine mahali zimeingia wakati zimeingia kwa fujo. Wagweterera ni kuona uria watho ucio uguterefwo na uria muingi ukuamukira, tondu bunge igithondeka watho no nginya muingi uheane maoni maguo. Ngiribotera Inoro TV, Jitago Muriuki wa Mucoki. Na riboti ya Muriuki wa Mucoki ni iratuhe kanya ga kwamba guikiria twacokereria turi na riboti ingĩ nyingĩ iria tukuharĩrĩirie. Kupika ni sherehe daily, lazima niweke kwa mchuzi mix kwa githeri, ongeza kalada na karoiko kwa spinach, 10/10 hela flavor kwa kasupu, nikiongeza roiko wataseva hiyo kuku, flavor kwa omena zile zote unazopenda, flavor wanga ajab kwa una boil maharagwe, roiko mchuzi mix unafry pia kwa chipu, roiko mchuzi mix. Huthira roiko mchuzi mix harĩ irio o ciothe ukenere mucamo mwega. Roiko mchuzi mix, pika kama wewe. Ruiru Mabati Factory, kambuni nguthi iria ihotanĩire harĩ uthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ, ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service, ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra order yaku ũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Shera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Mahali kwa boka walimwe na nwangu mwiraga. Halo, ndetere kawaida. Ai, tako kwenge tiga ikithie njenga akoro tika bakagara tigo thoni cio hekare ngimana samba siene kabagara aria moe ni moe ati kabagara ya ngimana shafashi ni ciehotanĩire. Ngima ya kabagara murioma nayo shabati shafashi guthakara ngima nayo omera sere bila kabagara sio sere. Dukaini ndugetie mutu etia kabagara.
Listen up. Colgate is on a mission. It's kind of a big thing. Colgate Herbal uses traditional nature's herbs and combines it with Colgate Science for healthy gums and strong teeth. New Colgate Herbal with Salt combines traditional nature's herbs with a pinch of salt and Colgate Science. A natural recipe for strong teeth and healthy gums. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Uge waku. Oyo nĩ uge waku. Uge waku. O muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano ciegera thaa 5 o nginyagia thaa 7 cia mĩaraho tugatambũrũkia marĩa marakunũka matũũra-inĩ megiĩ wonjoria ũrĩmi rĩrĩa twatua macani maingĩ tũkerwo atĩ mahang'ĩte Mombasa uteti mwathanĩre wa kaunti naguo wa gatano nĩ ũtũteithagĩrĩria matũũra-inĩ kũmenya ũrĩa kũrahanĩka mbeũ njĩthĩ makeiturũra ndereti-inĩ njunge ũũ wega ĩtarĩ gatithio ona kana hangarata nĩtũteithĩtie mũno kwĩmenya horo ũrĩmi uge waku nĩguo uge witũ amu otagĩkwa na mũkũngũgũ ithuĩ tũtiumanagwo na nĩtũkwenda inyuĩ andũ Inoro mũkinyĩre o hau na tabarĩra cianyu Inoro TV titagũkũ kumagwo na ngatho mwerori ngunyitire ugeni o ringi tugithii na mbere na mohoro maitu ni ati kwa ihinda ria miaka 30 Magdalene Mwangi akoretwo ari murutani wa nathari kwa ihinda riri akiamba muthingi wa muturire wa ciana iria irathomera cukuru wa muthingi wa Kiagu no Gatundu ya Rugongo kaunti-ini ya Kiambu. Magdalene arauga wira uyu ni umwikirite kana ni umuhete kuiganira na ugakenerera gukorwo ari umwe wa arutani aria marungaga mwana ki mathomo kuma ari munini muthia-ini agatwika mundu ungirugamirira muturire-ini. Ino ni tabarire ya itugi tukireherwo ni Gathoni wa Jehia. Magdalene Mwangi ari gatagati-ini ga ciana cia nathari akoragwo iganĩire ikĩro-inĩ ciothe na mathako na nyĩmbo nĩ gatagati ka indo iria imurehaga hakuhĩ na ciana iria arathomithia. Magdalene athomithĩtie ciana cia nathari kwa ihinda rĩa mĩaka 30 rĩu na arauga gũtirĩ ũndũ acemanĩtie naguo ũngĩtũma erire. Ndarĩkia form 4 back 1992 ngĩona wĩra gacukuru ka ECD ka itura ria haitũ kumia hau ngĩgĩa na interest ngĩthiĩ college ngĩthomera na kumia hĩndĩ ĩyo nginya thaa ici ndũrĩte ndĩ mwarimũ wa ECD. Ndarĩ eciria kũrora na thutha tondũ gĩkeno kĩrĩa ciana ici cimuheaga gĩtũmaga ona gĩthithi gĩake gĩkenge. Mwarimũ wa natharĩ ndangĩkũra tondũ nĩ mũrũgire nao nĩ mũthekire nao rĩu ũcokaga tao nĩkĩo mwarimũ wa natharĩ ndakũraga. Kĩrĩa kĩngenagia mũno nĩ relationship ĩno yakwa na ciana ici tondũ nĩ ũndũ wĩ thĩinĩ wakwa ũhoro wakwa na ciana nĩ ũndũ wĩ thĩinĩ wakwa koguo nĩ ngenaga mũno rĩrĩa twĩ hamwe na ciana ici tũgĩthaka nacio tũkĩinaga tũgĩthomaga. Nĩ ataũkĩirwo nĩ itemi rĩa bata rĩrĩa atemaga mũtũrĩre-inĩ wa mwana ũrĩa ehokagĩrwo nĩ mũciari arĩ o mũnini. Kumia kwĩ mũciari wake niĩ nĩ niĩ wa kerĩ kumia kwĩ mũciari nĩ niĩ wa kerĩ koguo mwana ũcio ndehagĩrwo fresh atarĩ ũndũ oĩ ngamuonia ngamba ngamuonia cioro ngamuonia gũikarania na tũrĩa tũngĩ tondũ gakĩreretwo gakĩrĩ goike koguo ngamba ngamũrehe moko-inĩ makwa ngamũtua ũmwe thĩinĩ wa ũtũũro wake. Ciana ici hĩndĩ ĩrĩa wĩ nacio no nginya ũkorwo wĩna wendo wa ũciari thĩinĩ waku na nĩgetha hĩndĩ ĩyo ũrakahandwo kana gako ũrakahandwo ta karĩa gaku. This is the way I got to
Uyu ti wira kuringana na Magdalene ungirutwo ni mundu o wothe tondu ukirete ugi wa mabuku uria mathomagira cukuru niguo matuike arutani a nathari. Wira wa nathari wenda mundu wina ritana thiini wake kuo kana wareherwo nige gukorwo gakirira gakienda gucoka kwi mamu wao, but by the end of the day no nginya mwana ucio ainuka rucio akenda kuka kuri we ni tondu kiria gi thiini waku ri ni wagayana na mwana uyu tondu tari turehagirwo matoe kunyita karamu tukareherwo makiandika tumita scribbling ndoe kunyita ginya ibuku ndoe guthie ginya bata no mau mothe akenina miaka iri ukona ginya ni arandika ritwa riake ni arathoma tondu age e bata uka understand mwana age yake na development yake. Ikinya gwa ikinya Magdalene aratutariria ciana ici cigiaga na ndugu ya mwanya nake na gutiri thiri cingeikara nayo citerete mwarimu wao. Mwana uyu hindi rio kare wa mbere mwatuika kindu kimwe na kwenda makiria kaundu wothe kari hanika mucii no ari uka gukwira wako baba warokire ire muriu mundu wa mbere guka kwira niwe kiria mararire ira niki kurari ringi ni marari kwacowe ni kuraruirwo kwao macio mothe no ria kiria giothe onire agioka na njira-ini agikinya ni ari kwira teacher unajua babangu jana alikuja mam alifanya maundu mothe maria mekirwo mucii no nginya mwana ucio arioka kunjira. Maciaro ma wira wake arauga mwonaga kuraya na gukuhi na ni mamuheaga gikeno kinene na makamuhe hinya wa guthie na mbere ona makiria. Ona ni kuri assistant director umwe wa ECD ni munene wakwa ni ndamuthomithagia ndithika kwina afatiri age thomithitie thaici ni afatiri tondu na tacio igwe ngigweta afatiri gutire magioka gwika mitha guku tondu ni home parish yao no nginya mariuga mwarimu uria wi haria no atuthomithagia niwe underete tariu December marari guku gutwikira mitha graduation afatiri ari ndetete afatiri ari athomithitie ningi kenda kuririkana na iroya ndanarutira ciana ici kugo na ndathi na ku ona makauga atiriri mwarimu uria watuthomithagia na kaundu andu mauga kega muno ati mwarimu wa nathari ndakuraga no mariuga no mwarimu uria ucio ni watuthomithagia nathari kugo no nyende ukaririkanago ni undu wa wira uria ndanarutira ciana ngaigua mwana ucio wana hau nini ndamuthomithagia ucio ngi ni ndamuthomithagia ndingenda ngonaga ati ciana iria ndanathomithia ciothe ni ta ciorire thi ingenda ngaiguaga aria ndathomithagia ni mathiete wega ona aria ndiratwara grade 1 aria ndanatwara grade 1 magakoragwo ati ni andu mara ona magikinya na kumbere makirikia form 4 ni andu mareka wega. Tafarira-ini ya ituge tugetabra Magdalene Mwangi njitagwo Guthani wa Njihia. Kire riboti njegeo ya Gathoni wa Njihia korwo ni nie njuragio tigani hari itari ndorio ucio niwe mwarimu uria ungirihagwo tubeca twegega kauge karia gothe winako ni wagereire hari mwarimu ucio na tugithi na mbere gukoretwo na wongerereku wa arume kwiruta muoyo kaunti-ini ya Nyeri undu uria uthiite na mbere gucangira muigana wa atumia na ciana cia ndigwa. Ndeto ino yukite thutha wa makiria ma arume 57 agatagati ka miaka 20 na 80 kwiruta muoyo kwa ihinda aria meri 6 mihituku kaunti-ini ya Nyeri na njira cia kiriga kuria amwe ao kurerikana ni ngahiha cia kimucie irehete ngero ici. Ona thengia wa gutuika mundurume niwe murumo na kiongo kia mucii kaunti-ini ya Nyeri mathina maria arume mathiete na mbere na gutungana namo ni manjiririe gutindikiriria amwe kuruta muoyo niguo gwithema kung'ethanira na mathina maya. Ni kati ya umri wa miaka 24 hadi miaka 79, lakini kwa wale wengi ambao wanajitoa uhai zaidi ni kati ya umri wa miaka 45 hadi umri wa miaka 65. Kuruta muoyo riu giki kiro ni kianeneha na nikirabatara mundu wothe uri thiini wa kaunti ino eyurie amake tondu uri mecii gwitu uri matura-ini uri andu aturutithania wira uri mathukuru-ini guti handu utari thiini wa kaunti ya Nyeri gicigo kia ubunge kia Mathira nikio gitongoretie na cieko cia arume 14 makiruta muoyo na atumia 4.
Kieni arume 18 na atumia 2, Teto arume 9 na atumia 6, Nyeri Town arume 10 na atumia 2, Uthaya arume 8 na atumia 2 na Mukuruini arume 2 na mutumia 1. Murigo munene ugikuithio uhuthiri wa njohi na dawa cia kulevya kuona niku arume moragira riria manyitwo ni mathina ma meciria ta uria Wanjiru wa Kiama aratariria. Koguo angikinya muico we ona ndetagirira mutumia ne ugaga ni ngurora we onaga ni akinya muico akona eyurage na kaingi angikora arathinio ni mutumia augaga kaba ndimweherere, angikora arathinio ni aciari augaga kaba ndimeherere. Koguo arume me weakness matiombirwo ta atumia. Wanjiru uri ni mutarani makiria maudini megie ihiko akiuria arume kwiyaria riria manyitwo ni mathina matiganite kuona ino noyo njira ya kwiiturura riria magia na mathina. Arume kiria gitumaga mage kugia na hinya ni tondu matiitururaga. Njugaga na ngathekia andu ngimera atumia mangithi mucemanio matioi kwambiriria na agenda mambagiriria na AOB na AOB ni kwirana uria mahuritwo. When they laugh it out matheka makiambiriria mucemanio gutiuri na ruo no athuri matioi kwiiturura. Number 2 kurira gwitagwo catharsis in counseling. Atumia ni ariri muno koguo ni maitaga ruo na maithori arume matiriraga niguo merirwo ni amami wao. Miari yake kinyitwo mbaru ni Patrice Stephen Idungu uria urugamirira ruhonge rwa kurunga na gucokia mitugo thiini wa diocese ya Nyeri akiuga thina uyu ufatie kurorwo na miena yothe kuona aria mareyuraga makoragwo makiaria ndeto ici na matikoragwo na gutu gwa kumathikiriria. Koguo mundu atiri ni akuita undu ucio ndukahuthio tondu nituigite mundu akiuga uguo na agacokera ringi na uhoro ucio gatiganirio. Na toro hita mundu aragweta uguo ri tikuga ati ndenda kwita na uti mundu weitaga akienda kuga ndathie kwiruta muoyo twiragwo mundu eitaga kana erutaga muoyo na njira ya ngiruta nayo tinigetha ehere no nigetha eherie ruo ruria ari naruo thiini wake. Ringi mundu oyo no amuikarira mundu ena mathire maingi twaga mundu athiete ni wa mathire twaga mundu athiete ni wa cira twaga mundu athiete ni wa kwitania na mutumia kana mucie muthuri makahitania manathie koguo mundu ucio ndarenda kuga ati no ehere no ni arorera ruo kana mugogo uri uri akuwete. Mubunge wa Nyeri Town Duncan Maina Mathenge akiuga ni mambiririe cikaro na athuri niguo gucokia ruwi mukaro kuona ndeto ino ingiaga kwariririo igutiga mwana wa kahi ari hatikaini ya kuhukia ruriri. Ingi arume macemanagia kwiyaria kana kwaraniria no ihinda riri kurigana na tuona uria kuhanite uhoro wa kwiruta muoyo na kwiita uhoro wa ciana kunyitwo niturona ati no nginya jama na ndudu ya arume twambiririe gucaria njira ya kugia na cikaro cia kwaraniria na gutarana na nigetha tuone uria tungiteithania. Mwena-ini wake County Commissioner wa Nyeri Ronald Mwiwawi akiuria atumia kwihoka na gutia arume kuona nio makuite rucio rwa njiarwa na njiarwa ciukite. Tukiangalia sababu ambazo zinawafanya kutoa uhai, tumeona wengi ni msongamano wa kimawazo na msongamano wa kimawazo unatokana pia na hali za kifamilia na pia inatokana na hali za kiuchumi katika maisha yao. Na tukimtambua mwanamume kwamba ujasiri wake unatokana kwamba na ule uwezo wa kuweza kulisha familia yake, ule uwezo waweza kuheshimika kama mwanaume katika boma. Hadi ni Hainoro TV kumaka unte ya Nyeri Jeta Theuri wa Bogo. Ureke twambe turore thuguri uria rathi na mbere guku bururi-ini na tukiambiriria ciĩgie thuguri ni ati riri mwaka wa mahuthiro ma thirikari utanyitwo kwanjia kiambiriria kia mweri wa mugwanja. Arimi ya kahua kaunti-ini ya Kirinyaga mathiite ona mbere na kuregana na mwerekera uria urutitwo ni thirikari wa kurihagwo kahua kao na thimu mucemanio-ini wa arimi thothaitĩ-ini ya Rungeto mareganite na matua ma thirikari hamwe na itua ria commissioner wa thothaitĩ David Obonyo ria gukoragwo na arugamiriri thothaitĩ-ini ciao mugaru na uria gukoretwo na hau kabere. Boni Wathuku ni aratariria. Mathaini manini matigarite na niguo mwaka wa thirikari wanjie mweri-ini wa mugwanja, arimi a kahua marikoragwo makirihwo na njira ya thimu kungikinyaniria ati mwerekera wa minister wa thothaitĩ Wycliffe Oparanya ni ukurutithio wira.
na githĩ-inĩ gĩa Kie mwena wa Gĩcũgũ arĩmi makĩoneka kwaga kũiganĩra na mũbango ũyũ gũkũ magĩthio na mbere na kũregana na mũbango wa komishina wa Thaito wa gũcenjia watho wa gũkoragwo makĩrũgamĩrĩrwo nĩ Delegate Mũgarũ na hau kabere kũrĩa arĩmi maretuagĩra matua mao. No rĩrĩa tũroka tũkero twethe Delegate bautio nĩ twarega komishina athierwe ndũngetwo nĩ are nĩ twĩkũrĩtie rũngeto ĩno ĩna memba 5,000 nĩ botete gũkorwa ĩna ndĩri yayo yeria ciarega gũkinya na thimũ tũkathiaga kũria kũ tũkathi kũria gwa Safaricom kana tũkathi kũria Ruto kana tũkathi kũria no tũkoria nĩ twaregana. Kũringana na arĩmi one mũbango wa kũraga kĩo kĩa arĩmi kuona atĩ matua maingĩ marĩkoragwo magĩtuo nĩ andũ anini mũgarũ na ũrĩa makoretwo magĩka na hau kabere. Koguo nĩ kuonania atĩrĩ ithuĩ twĩbotete na kamĩtĩ maitũ nĩtũmatĩĩte na nĩtũmendete koguo cooperative ũmũro tũthondekera wara na mĩatũretera bataraitha ya bure. Oroho arĩmi ane maugĩte atĩ kahũa kao ke hatĩka-inĩ kuona atĩ rĩu matirĩmenyaga ũrĩa kahũa kao karendio wona gakinya mĩnanda-inĩ ya thũgũrĩ. Kana nĩ thimo karũgamaga nayo ũguo kamera atĩrĩrĩ ũkamera arũthimo ndĩrenda mbia thimo ndĩrenda roni thimo mbaroni ndĩrenda ndawa thimo ndawa excuse please tafadhali never in life tumekataa. Maugĩte atĩ matiganĩire na mũbango ũyũ na kũrĩa morĩtie minister gwĩkinyia kwĩ mũingĩ na nĩguo kuoya mawoni mao. Ithuĩ tũtibana erĩtu arĩa mabanagĩrĩrua makĩgũrwa atũthiage kwĩra mwĩrĩtu oka gwakwa ũkarĩagwo mamita mũrĩco agĩkinya kunĩ citangi ũmũgũrĩrĩ. We are not going to be punished in our presence. Arĩmi makiuga atĩ rũhonge rwa ũrĩmi rwanjia kũingĩrĩrwo nĩ andũ matarĩ na ũmenyo nĩ ũndũ ũrĩa ũgũthinĩkania ũrĩmi na wĩigithia. Ũcio ũrarete idea kana akilio nĩ mũbĩtũka nĩ mabinda no ndũrabĩtũka tĩkoragana nau nĩ twaragana nau. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kie Gĩcũgũ kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga njĩtagwo Boni Wathuku. Acio nĩ arĩmi a Kĩrĩnyaga marauga nĩ twaregana nau na ngwĩciria nĩ nagua. Rĩu reke Werũ wa Mwangi atũtware thoko-inĩ tũigue mathogora ũrĩa nao mo maikaire. Tukimulika mathogora ndũnyũ-inĩ tũkũrora ũrĩa indo citiganĩte cirendio thĩinĩ wa thoko ya Kagio kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga. Waru ikũnia rĩmwe cirendio ciringi 3,000, baketi imwe cikendio ciringi 500, nako kacuku kamwe cikendio ciringi 100. Kabici imwe rendio ciringi 15, gĩtũngũrũ gĩa saumu kĩmwe gĩkendio ciringi 20, ngojeti kilo ĩmwe nĩ ciringi 50, hoho kilo ĩmwe cikendio ciringi 50, karati kilo ĩmwe cikendio ciringi 40, nayo jinja kilo ĩmwe ĩrendio ciringi 150. Nĩ mũthia wa mathogora ndũnyũ-inĩ na niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Rĩu ngonyite ũgeni tũkĩingĩra riboti-inĩ ĩgiĩ mathako na tũkĩambĩrĩria mathako nĩ atĩ thirikari kũhĩtũkĩra ministry ya mathako nĩ neanĩte kĩharo gĩa Kasarani kũrĩ kamĩtĩ ĩrĩa ĩrarũmbũyania na meharĩrĩria ma gũthaganio mbĩtĩka cia CHAN thutha wa ũgacĩrithia wakĩo kũrĩka. Mĩhang'o-inĩ ĩtongoririo nĩ Minister wa mathako Salim Mvurya ũrĩa ũrahĩte mĩtũkĩ na wĩrutĩri wa thirikari kũhĩtũkĩra ministry yake nĩ ũndũ wa kũrĩkia mĩhang'o ya kũgacĩrithia iharo cia CHAN mweri ũmwe mbere ya mbĩtĩka ici cianjĩtie. Thengia ya ngucanio igĩrĩ cia makundi cia Harambee Stars kĩharo gĩa Kasarani gĩthaganĩtio ngucanio ingĩ ithatũ cia gĩkundi na ngucanio ya final ya kũhinga mbĩtĩka ici tarĩki 30 mweri wa 8. Tutawakabidhi mwenyekiti wa local organizing committee kwa sababu pia wao kuna mambo fulani ambayo watafanya. Fikiri mnaona saa yote mechi zinachezwa Ulinzi. Hiyo ni ishara kwamba Ulinzi imekamilika na iko tayari kwa CHAN. Pale Nyayo kuna kwa sababu kulikuwa na additional recommendations tujenge ukuta. Imebaki sehemu ya siku 2 hiyo ukuta imalizike, na ukuta iko nje ya ground, basically kuimarisha tu usalama,
lakini ndani ya kiwanja hakuna kazi ambayo imebaki. Hiyo pia tumekamilisha. Gatha mwiroreri wĩ thiĩte na mbere gũtwarana na ithuĩ na riboti yo ya kĩharo kũrĩa Kasarani, na nĩ riboti cia mathako iria iharĩrĩirio nĩ mwandĩki witũ gwĩtagwo Captain Festus Lango. Nĩ aratũhe kanya rĩu ga gũkorwo tũkĩingĩra ikereka-inĩ rĩngĩ rĩrĩa tũgũkorwo tũkĩingĩra ndereti-inĩ, na mũthenya wa ũmũthĩ tũrorania bũrũri werekeire ha. Itacũkia rĩu rĩngĩ rĩa bũrũri nĩ rĩrĩkũ? Andũ nĩ mambĩrĩria kuonanĩra ciara, thirikari ĩkĩorota mũng'ethanĩro naguo ũkĩorota thirikari ĩkiuga nĩ ĩrathikĩrĩria mbeũ njĩthĩ makiuga matirathikĩrĩrio nĩ thirikari. Twerekeire ha, twacokereria ndĩrakĩona mũgeni witũ nĩ arĩkĩtie gũkinya cemba thĩinĩ wa studio nĩgetha twacokereria tũkorwo tũkĩrikĩra makĩria ndereti-inĩ. I couldn't take it. I had to learn to live with it because Bob is no more. From powerful Kenyan stories and entertaining local content that speaks to your heart. Niko na big money. Sasa wataniita Big Daddy. We've got it all. Own the moment wherever you are. Experience Kenya's stories and Kenya's spirit only on Viusasa. Your mother's love is with you wherever you go. It starts with little moments of courage, to stepping out into the new world with confidence. Stay soft. Nothing lasts like mom's love. Summer vibes, Dubai's got them. And View Travel's got your perfect deal. From only 95,170 Kenya shillings per person sharing, enjoy return flights, UAE visa, private airport transfers, city tour, desert safari with a barbecue dinner, a Marina Dhow cruise, and 4-night hotel stay with breakfast. All the magic of Dubai, one unbeatable price. Book your perfect Dubai summer escape today. Call or WhatsApp View Travel on 0703-254-254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Pragia kamomo gakwa. Nwe nie ne ngwendete. Abuhi ne njũĩ nĩ ũnyendete. Ũnyendete ta kĩũguo. Ngwendete ta itũra rĩa Kĩthioko. Rĩrĩa rĩ barabara-inĩ ya Thika Garissa Highway. Kũrĩa Fahari Homes mendagia buroti. Cithimĩtwo wega ta ũraihu waku. Kũndũ kwĩna thitima ciakanaga ta ũtheru wa tũmaitho twaku. Na kwĩna barabara nyoroku ta ngothi ya tũmoko twaku kamomo. Tĩri waku nĩ mũnoru ta tũmakai twaku. Ũmeraga nginya njũgũ. Na no ciringi 160. Na warĩkia kũrĩha Fahari Homes magakũnengera title deed yaku. Ngai abuhi na mũcio nĩ wendo wa magegania na angĩkorwo nĩ ma nĩ ũnyendete ũguo wothe rĩ tũkĩnjĩre Fahari Homes ingĩmona atĩa 0704 kana ũcere wabici-inĩ yao harĩa Naivas ya Kamakis, third floor, room number T7. Ngatho mwiroreri ngũnyitia ũgeni ikereka-inĩ rĩrĩ rĩa mũthia na twarĩa ngũkwĩrĩte mũgeni wakwa wakiri wa Rũngũ Mwangi nĩ arĩkĩtie gwĩkinyia thĩinĩ wa studio cia Inooro TV nĩgetha tũkorwo tũkĩrora ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ. Na kĩũria kĩrĩa tũrorania kũrarĩ na mĩrũrũngano na ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere tarĩki 25 na kĩririkano kĩa mĩrũrũngano ya mwaka mũhĩtũku na makĩria ĩrĩa yamenagĩrĩria kĩgĩna kĩrĩa kana mwaka wa kĩgĩna. Na rĩu ningĩ kũrakĩgĩa nengĩ ya kũmenereria gĩkuũ kĩa Ojwang. Na oho rĩu ningĩ mbeũ njĩthĩ ĩrakiuga ndĩrathikĩrĩrio na thirikari ĩkauga nĩ ĩramategera matũ. Wakiri ngũnyite ũgeni ũkĩhũthĩra kamera ĩno no kĩgeithie mwĩroreri rĩ ũrũmanĩrĩrie na kũnjokeria kĩũria gĩkĩ na mwĩroreri ũrĩa ũrakwĩrorera. Thirikari hihi nĩ ĩramenya gĩtũmi kĩa mĩrũrũngano ĩno? Thengiũ mũno ikwa njokerie Inooro na Royal Media nĩ kũnjĩta gwĩciria tũtiĩrĩgaine nĩguo tũteanĩte mũno nĩguo na ngeithi nyingĩ kuma kũrĩ ũguo Mũrang'a gwitũ Mathioya na noria kĩũria gĩa bata mũno na nĩ kĩũria ona thirikari ĩkwenda ĩyũrie either ĩcokerie kana ĩteithĩrio gũcokerio. Twĩyũrie mĩrũrũngano ĩno ti hĩndĩ yambirie last year kana thirikari nĩ ĩrĩ yamenya gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma andũ marũrũkane. Na kĩrĩa kĩratũma twĩyũrie ciũria ũguo nĩ atĩrĩrĩ, ithuĩ tũrĩ ataaramu na Akenya aingĩ nĩ ta tũrona thirikari ndĩrĩ ĩramenya foundation kana mũthingi wa kĩrĩa gĩgwĩtwo mĩrũrũngano ĩno.
ino ni uri ugaga atiri no uthie thibitari ndagitari amenye murimu waku na akuhe ndawa iria tari ya gutiriti murimu ucio waku. Tondu oko ni ta last year, mirurungano ya last year, thirikari no gwiciria yeciririe tondu ni eheria watho uria wari wa finance bill ati ni ya hota kana kiu nikio gitumi kiari kia mirurungano iyo. Na ona last year ukamwira njukite mwaka uyu finance bill tio yari gitumi kia mirurungano. Mirurungano ino irehetwo ni indo 4-5 iria ngugweta na ihenya. Wa mbere ni mbeu njithi irathoma itari na mawira thaici ikua no korwo na muru wa nyukwa kana mwari wa nyukwa munini ekite nginya degree ona ya communication tawe, akaga wira agathii ageka masters, agacoka akaga wira agathii ageka PhD. Thiku ici twina ma professor na ndagitari aingĩ a miaka 30 na 34 kumanisha ona uthomete uragiria guthoma niguo korwo very competitive. Koguo wa mbere andu matirona kana mbeu njithi matire na mawira. Wa keri turari uhoro wa thirikari yokire na ciraniro nyingi muno, no ngihota hi kumera kuringana uria meranire kana ni mahotete gucihingia, makoneka ona makoni maraka manyumba na ni maheanite kindu gigwitwo SHA. Tindo iria cikihutia mukenya direct ni mukenya one thirikari ni iraruta wira. Wa keri na tondu twariria andu akirima uhoro wa gatatu ni ati ugakorwo kwina kindu gigwitwo wagi wa mbia. Thaici ndio ni andu igana ungimoria M-Pesa wina mbeca cigana, ti andu igana ungimoria kana ni marahota kuria irio maita matatu, tondu mbeca ni cikoretwo citirahota go circulate. No warie wega uhoro wa GDP, no warie wega uhoro wa inflation yumete 9 point something to 5 igoka the 5%. No mwaka tugerie ku differentiate iria twetaga Dyer's economic conversation na conversation kana economy iria ya shelf ini ati ona wauga GDP ithiete uguo mukenya arageria kurora kindu gitagwo purchasing power, hinya wake wa kugura indo. Tene ni ukuririkana wathia supermarket ukoyaga turori ukorura na kwa riu andu macokete kire gitagwo the kadogo economy. Agikone ndirahurirwo nguo muthi kurega thabuni ka ciringi 10 na ngure kaomo turi andu mathia magacigura. Wakana ni ati biashara citiraruta wira, koguo maundu macio mothe ndagweta mana matano nimo makoretwo mari muthingi mandu gukorwo me arakaru. Tondu thaici kiria thirikari iraface kindu tureta deep personalized anger na hate. Ati kwi andu marakarite muno ni thirikari. Ona woka hai no roheane mohoro ugi uria nyumba ciakitwo kana ki andu ni arakaru muno. Twarikia hau ha gucoki thutha hanini wa runguri hindi ya mirurungano ya mwaka muthiru ni tuonire president akiuga ni athikiriria na agiteaniria okorwo ni ta finance bill ona okorwo no akiuga ndiari imwe ya maundu maria macungiriirie. No macungirira twacokire kuona thirikari ya broad based iria itacokire gukenia mbeu njithi. Umuthi munini wa president Kithure Kindiki ni aria na akiuga ni megutegera mbeu njithi matu na ni meguthikiriria. Hihi igukorwo irio kwa ndandura thirikari ringi na njira ingi undu utekuguna mbeu njithi? Thina ti andu gukorwo me thirikari-ini kana kwa ndandura thirikari. Thina munene ni ati thirikari ikarie thi neyurie ni maundu mariku maya mararia kana muthiki wa Kenya kurakara. Finance bill yari kindu gitagwo trigger. Mwaka uyu kuragwo kola extrajudicial killing ni erari trigger. Na at the end of the day mathina mari a Kenya maraface mari oho. Ndungijira tha ici uthimwo thibitari wiro ina cancer na ndagitari akwe kindu gigwitwo painkiller. Mundu gwitwo Raila Odinga na broad based government na andu aria augaga aheanire atano, iyo yari painkiller hari kugeria kuhonia murimo wa cancer. Koguo no mwaka gwikarwo thi thirikari ndiko shokia wega wayo na guthi kuoya andu atano ithari ni wakiri kana ikwa boshi ati ikurehe thirikari ni riguo ruge ni ya solve maundu ma youth. No mwaka thirikari ikare thi uge okone maundu ma mbeca uria gutara circulate ni ki magwika
okorwo nĩ biacara citararuta wĩra mũno mũno ta kũrĩ ũguo mwena wa kĩrĩma nĩkĩ magwĩka, okorwo nĩ mbeũ njĩthĩ ĩno ĩtarona wĩra rĩ, nĩ policy irĩkũ magũka nacio cia gũteithĩrĩria mbeũ njĩthĩ yone wĩra. Maga gwĩka ũguo mathake ciaca iria tuga cia populism, atĩ ndehe andũ 3, 4, 10 hane ta ngũkenia andũ milioni 2 kana milioni 10 kana milioni 20 kana 30 kũringana ũrĩa mbeũ njĩthĩ hala, ĩyo yahota gũkorwo ĩtakũruta wĩra. Koguo no mwaka thirikari ĩmenye nĩkĩ kĩrarakaria, nĩkĩ kĩrarĩa a Kenya. Nĩ ihinda rĩega rĩa kuorotana, pointing fingers. Thirikari nĩ yambĩrĩirie kuorota mũng'ethanĩro, makiuga arĩa maragĩtongoria mũng'ethanĩro nĩo marabanda maandamano, nĩo maratũma mbeũ njĩthĩ, na wari angĩ makiorota thirikari. Nĩ ihinda rĩa kuorotana kana nĩ ihinda rĩa kũrora kĩhonia? Well, harĩ governance ti ihinda rĩega rĩa kuorotana, tondũ ũma rĩo wĩhoko ithuothe tũrahũranithia ciongo tuone kĩhumo kana ũrĩa tũngĩteithia kũringana na maũndũ marĩa marĩ ho, ingĩkorwo ĩrĩ njega mũno. But politically nĩ ihinda rĩega mũno rĩa kuorotana, tondũ no mũhaka tũgerie gũ-distinguish between siasa na mwathanĩre. Mwathanĩre nĩ harĩa tũgĩkorwo tũkĩũria atĩrĩrĩ, mbeũ njĩthĩ aya rĩ mangĩhota gũteithĩka atĩa na maũndũ marĩa meho. Wakĩrĩ no mwaka thirikari ĩmenye atĩrĩrĩ, mahinda nĩ macenjetie na thĩ nĩ cenjetie. Koguo thirikari ĩgĩkorwo nĩ renda onayo gwĩteithia, approach ĩkĩmenyaga rĩu maũndũ nĩ macenjetie. Ũrĩa siasa ciathakagwo hĩndĩ ya mũndũ wĩtagwo Nicole Machiavellian, siasa iria cia the end justify the means, kana gwathana na kwendia guoya kana maũndũ macio, nĩ rũgĩtwo nĩ siasa nyingĩ mũno, tondũ nĩ tumĩte siasa cia dictatorship, tũgoka siasa cia democracy in the 80s and 90s, 2000 tũroka siasa cia populism. So siasa nĩ ciũkĩte cigĩcenjagia la gĩkĩro kĩnene mũno. Koguo ũrĩa mwarimũ waku wa siasa athanire, tiguo nayo ũngĩhota gwathana thaa ici, tondũ mahinda na mathaa na maũndũ nĩ macenjetie mũno. Reke tũrore ũndũ ũngĩ. Nĩ gũkoretwo mĩrũrũngano ta ĩno ĩrarĩ kuo, na andũ magakorwo magĩteanga indo, nyũmba gũbunjwo, biacara gũbunjwo, na gũgakorwo indo nĩ iraiywo na njĩra nene. Na ũmũthĩ ndona andũ 485 nĩo marĩkĩtie gũikio ngono. Ũndũ nĩ ũkũrehe kĩhonia. Andũ aya mathi na mbere na kũnyitwo nĩ kuga rũciũ kũngĩkagĩa mĩrũrũngano gũtikagĩa na ũthũkangia ta ũyũ, kana hihi nĩ harĩ kĩrĩa kĩagĩrĩire kwamba kũrorwo mbere, nĩkĩ kĩratũma mbeũ njĩthĩ aya 400 makorwo nĩ mathiĩte gũbora indo ciene? No mwaka tũmenye atĩrĩrĩ, nĩ tũrĩ gĩcunjĩ gĩa bata mũno gĩa gatiba gĩa kũrũgamĩrĩra mĩrũrũngano, na gĩcunjĩ kĩu gĩkoragwo gĩtarĩirie mũndũ ũrarũrũngana, mũndũ ũtararũrũngana na thirikari, na mũndũ akaheo roles ciake, tondũ ihoto nĩ ta iniũrũ na kanua, harĩa ciaku ciathirĩra ciakwo nĩho cira. Ta rĩu ndũngĩnjĩra tondũ niĩ ndakiuma haha nĩ ngũinũka na nĩ kĩhoto gĩakwa gĩa gũthiĩ gwakwa kũrĩa kĩgĩikaraga atĩ ngũkore handũ nĩ ũhingire bara. Nĩ kũmaanisha harĩa ũrenda kĩhoto gĩaku kĩrĩkĩrĩre, na gĩakwa nĩkĩo kĩagĩrĩirwo kwambia tondũ no mwaka nyinũke. Nayo thirikari he ũigĩrĩrĩki ũrĩa hetwo ũigĩrĩrĩki wa kuga atĩrĩrĩ, angĩkorwo andũ aya nĩ mararũrũngana rĩ, mena thayũ na matarĩ na matharaita rĩ, mwagĩrĩirwo mũmagitĩre na mũgitĩre mũndũ ũtararũrũngana ta ikua umĩte kĩhoto gĩake gĩa gũthondeka mbeca na cia kũruta wĩra. Na rĩu nĩ gũkoretwo na atĩ gũtirĩ gũtĩa ihoto icio, tũgacoka tũgakorwo nĩ tondũ wa kĩũria kĩu woria atĩrĩrĩ, thutha gũkorwo na atĩ tũtirĩ watho wa kũrũgamĩrĩra mĩrũrũngano thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Tondũ ũngĩrora ta bũrũri wa kũrĩa ũguo Amerika na mabũrũri maya mangĩ marĩa tũroraga igũrũ, nĩ marĩ mawatho ma kuga atĩrĩ, angĩkorwo ikua nĩ arenda kũ-demonstrate, kũ-picket na gũtwara petition, no ambie harĩa Royal Media, akinye harĩa arĩa aratetia moke moe petition ĩyo kana mateta macio. Na ũkoraga tũtirĩ twahota gũkorwo na watho wa kĩndũ gĩgwĩtwo demonstration. Na nĩkĩo kuona demonstration kana mĩrũrũngano wa bũrũri wa Kenya ĩrakorwo tarĩ maũndũ very chaotic. Arũrũngani mwena ũyũ, andũ angĩ akũrĩhwo na matharaita mwena ũyũ, na borithi mwena ũyũ. Koguo fast forward tũkĩarĩria ambunge itũ kana mbunge itũ,
no mũhaka tũkorwo na watho ũraregulate kĩndũ gĩgwĩtwo demonstration, na watho ũcio ũgerie mũno kũhinga marima ma kĩndũ twĩtaga kũingĩrĩrwo kwa mĩrũrũngano. Tondũ harĩa andũ aya manyitĩtwo na arĩa mabunjĩte narrative ya mwena ũyũ wa thirikari nĩ kuga andũ aya nĩ demonstrators, mekire ũguo kana nĩ criminals. Mwena ũngĩ naguo kauga andũ aya twareheirwo nĩ thirikari ĩkĩrongoreria ku achieve narrative ta 1 hihi kuonania mĩrũrũngano ndĩarĩ na thayũ, koguo ĩrũgamio, kana hihi gũka kũhũrithania andũ na andũ arĩa angĩ. Tondũ ũngĩkorwo ũmũthĩ nĩ ũgũka ũtue biacara yakwa, ona biacara yakwa ĩtakwaga kũruta wĩra na itarĩ na mbeca, ndahota gwĩkora handũ nĩ ndĩramenererithia mĩrũrũngano ĩno. So it's the easiest gacĩra ga kuonania ũban mĩrũrũngano ĩno kana ũhũrithanie arũrũngani na andũ a biacara. Hihi tũkĩrĩkĩrĩria nĩ ũndũ wa mathaa, Kimani Ichung'wa nĩ mũmbunge wa kũrĩa Kikuyu na nowe mũtongoria wa aingĩ mbunge-inĩ. Ũmũthĩ nĩ akorwo akiuga nĩ kwagĩrĩire gũgĩthondekwo mawatho na gũkorwo nĩ marĩra mataga kũndũ kũrĩa mĩrũrũngano ĩno ĩgũkorwo ĩgĩtabanio. Hihi nĩ mwona kĩhoto kĩu akiuga na mawatho marĩa gũtarĩ bũrũri-inĩ ma mĩrũrũngano? Well, nĩ kĩhoto mũno tũkorwo na watho wa mĩrũrũngano, tondũ o gĩcunjĩ gĩa gatiba twathondekire kwarĩ na kariwe kauga kũrehe watho. Watho ũrĩa ũrutaga wĩra nĩ atĩrĩrĩ, he watho ũrĩa mũnene wĩtagwo constitution, tũgathiĩ acts cia mbunge, tũgathiĩ tũikũrũkĩte nginya kawatho angĩkorwo gwaku mũciĩ ikua nĩ ũrĩ kawatho. Na watho maya mothe gũtirĩ watho wagĩrĩirwo kwagarara ũrĩa ũngĩ. Tondũ ũngĩagarania tugaga wĩigua igoti rĩuga null and void ab initio kuma kĩambĩrĩria watho ũcio ti mwega. Koguo no mwaka twĩke atĩrĩ, tũikare thĩ ta bũrũri tũmenye ũrĩa tũgũka na mawatho ma kũramata mĩrũrũngano. Tondũ mĩrũrũngano thaa ici harĩa tũhala langa tũthire tweherie gĩcunjĩ kĩu kĩa 37 thĩinĩ wa gatiba. Mĩrũrũngano thaa ici nĩ mĩtĩkĩrie, koguo it's always fair tũke na watho wa kũramata mĩrũrũngano thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ciugo cia mũthia, twerekeire ha ta bũrũri? Ta bũrũri ndigĩũĩ kana nĩ nguga twerekeire handũ hega hana handũ hatarĩ hega. Kĩrĩa ingiuga o mũndũ ahote kũnyita mwena wake. Tũmenye okorwo nĩ arũrũngani, including we ũngĩenda kũrũrũngana rũciũ wĩna kĩhoto gĩaku, bata nĩ ũkorwo wĩ peaceful na ũkorwo ndũrĩ na matharaita. Thirikari nayo ĩmenye ũhoro wa role yake na mĩrũrũngano, na ĩmenye atĩ operation cia mĩrũrũngano it's not an active operation. He ũrĩa agĩrĩirwo kũrũgamĩrwo kũringana police manual. Na wa bata mũno, angĩkorwo thirikari nĩ ĩrenda kĩhonia na kũrũgamia maũndũ maya mothe marathiĩ na mbere, ĩikare thĩ ĩrore bara nginyo kĩhumo kĩa mĩrũrũngano ĩno, na ĩmenye mĩrũrũngano ĩno kĩhumo last year gĩtiarĩ mũndũ gwĩtwo finance bill, ĩyo yarĩ trigger. Na kĩhumo kĩa mĩrũrũngano ĩno mwaka ũyũ ti maũndũ maya ma Ojwang, ona ĩrarĩ trigger. Kĩhumo kĩa mĩrũrũngano ĩyo nĩ maũndũ macio ngwetire mana matano marĩa o Mũkenya aragerera: ũritũ wa maica, ũritũ wa biacara, wagi wa mbeca na ũritũ wa mũtũrĩre. Thirikari yaingĩrĩra macio na yoke na policy nĩ gũkorwo handũ hega. Nĩ ngatho mũno wakiri, ngakĩona nĩ cirĩkĩti kwĩhanda thaa 4 cia ũtukũ. Mwĩroreri ũcio nĩ wakiri wa Rũngũ wa Mwangi ũrĩa ũgũkinyĩte nĩgetha tũthathaũre maũndũ merĩ matatũ ma kũrĩa bũrũri werekeire. Mũndũ ũgwĩtwo Njeri Mbemba arakiuga kaunti-inĩ ya Nyeri arakiuga ngeithie wakiri, na arakĩũria will the government have time to work having in mind we have only 2 years to general elections. Ona kwa tutikũhota gũcokia ciũria ici, ndĩrakĩona mũndũ ũgwĩtwo Mũnyĩrĩ wa Waya nake arakiuga akĩrĩ mĩtambo-inĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Njoroge wa Trocadero akauga nĩ aratwamũkĩra kũrĩa Eldoret, na Njoya agakiuga handũ hetagwo Confein Kahawa Skari nĩkuo aragĩtwamũkĩra. Wakiri, ngatho cia mwanya. Ngai akĩenda tũgĩcemani mũthenya ũngĩ. Ngatho cia mwanya kũrĩ we mwĩroreri na arĩa othe mateithĩrĩria tabarĩro ĩno gũkinyanĩra. Nĩ rĩakwa nĩ ikua wa Mboci, na tũkĩrĩ na mũndũ ũgwĩtwo Stanley Kinyanjui. Tũgĩcemanie rũciũ mohoro-inĩ ma mĩaraho na matemo ciarĩkia kwĩhanda thaa 10. We ũrakomagia na ũtukũ mwega, na Inooro tũtirahinga, ũguo gĩa na wĩroreri mwega.
Murega